cia nduthi no msiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Moniro
etagwo mutungatiri Chege wa Wiri twandikire marua mangi maku mauge tuture muoyo matharie ma mbere ama magithie hinya. Good morning. Good morning. Hi. How are you, Karinde? I'm good. Yeah, good. Ndakugeithia tene. Naigua rwimbo uria rukwagira. Aigwe? Ati twandikire marua ma mbere mangi matharie mathahie. Oni mathahie. Mathahie maria mekwandikitwo tuthire. So no randikite macio mangi. Ni mundu gwitwo Hamani. Hamani andikite marua ni undu wa kurega kuinamirwo ni mundu wetagwo Mordecai. Hamani ari ta deputy president. O ta Kindiki. Riu ari Kindiki. Kenya mego icio Hamani ari Kindiki riu wa hindi yo riu ri mundu agioka nake mundu gwitwo Mordecai ri aikaraga kihingo-ini ni kuhoya hoyaga ari omba kihingo-ini kia kuria muthamaki aikaraga nona netagwo Ahasuerusu muthamaki now the president riu Ruto wa hindi yo riu Ruto no riu tutingiuga Ruto reke tuge Uhuru riu ri kuringana riu na mikire ya mau matiethiete githurano-ini riuge ni Uhuru ari giti-ini riu ri mundu gwitwo no riu Kindiki reke akorwo riu ni Kindiki wari deputy no ti Ruto riu ri Kindiki ri ni endaga kuganwo riu wa hindi yo na ni endaga kuinamirirwo nake mundu uyu gwitwo Mordecai ri ni ukaringana na Ngai wake na uria metikitie ta Israeli na Ayahudi ri matingiaturirie mundu undu ni muthamaki kana no hindi ria okire kuhetukira hau akiona ni arega kuinamirirwo ni mundu gwitwo Mordecai ri Hamani riu ri akiuga atiriri riu ta uyu tu tukuragithia andu othe aria metagwo Ayahudi akiandika no yana hinya deputy president agithia akiandikithia marua magithia kila handu kila kona nigetha gukorwo mundu wothe wetagwo Muyahudi ni undu wa uyu umwe moragwo othe tondu ni arega kumuinamirira wanyita riu ri mundu gwitwo muthamaki ri muthamaki uyu gwitwo Ahasuerusu ri ni ahikitie kana ni cousin kana ni tata wa Mordecai uyu wi kihingo-ini niwe wahonokiria yangi tondu riu ri hindi na Mordecai akaire ri tondu ni athire kuu nja akiugaga mbu ona marua ni mandikithitio maninwo Ayahudi mathire akiambiriria kuririra kuu nja Esther riu ari mutumia wa muthamaki Queen Esther no ririkane riu Queen Esther ri second wife uria wa mbere ni ingatitwo ni rungathio ni ingatitwo ni rungathio tagwo Vashiti Queen Vashiti ni ingatitwo riu kihikio uyu wa uria wa Mordecai ni Esther Esther riu gwathire nginya agithaitha muthamaki akimwira riu ndaguthaitha reke riu tuture muoyo na andu aitu tondu riu twandikitheirio marua ni muthuri uyu gwitwo Hamani uyu munini waku na akauga turagwo tuninu na twagithio kiene riu ani ho rwimbo rumaga riu muthamaki andikire marua mangi magithahia ma mekwandikitwo ni mundu moragwo akiandika mature na gugituika riu uyu kuraganaga riu ni ukuragwo Hamani tondu ni athondekithitie nginya muti wa kwamba riri ambe thondekithitie nginya muti wa kwambithia Mordecai ndahenetio ni mutumia Hamani inuka gwake ri tondu ni aregire nginya kuria ni kurakara ni aregire kuinamirirwo na no atumia ni mateaga mundu agioka akirwo atiri ni mutumia wake akiurio niki bibi bona ukuri akiuga atiriri kaita thire kuhetukira hau kamundu kau karega kunyinamirira karega guturia maru karega guka kunduriria andu muthuri wake akimwira mutumia wake akimwira atiriri riu niki kiu kiagirio ri ndureke nguo ni atogwika we rucio ri nduthie thondekithie mutharaba tumwambithie ni mundu ucio bo ehere guku riu ri
muthenya uyu ukiri reke kwa story no menye riu nani riu maundu ma ni njuhigiriire agithia agithondekithia muti uria ugambithio mundu gwitwo Moridekai akue nake muthamaki utuko ucio ri kumbe ni agire toro Ngai akimuhuthira akinyitwo akiurwo ni toro riu ni Uhuru riu Uhuru ahindi yo ri ni agatoro akiuga atiriri riu tondire koma ri tare ngatheti nyambe none maundu maria me ngatheti-ini iria ciigagwo guku akirora ngoguo ri agicemania he hindi Moridekai uyu wi kihingo-ini ri amuhonoketie hindi guoka oragwo hai akiuria atiriri mundu uyu ri ni ati ekirwo ni undu wa kuhonokia hindi ahonokirie muthamaki he kindu aheirwo hatire kindu aheirwo nake Moridekai nake Hamani muthenya uyu ungi gwakiaga ri niguo kaga nigetha athia kambithia mundu gwitwo Moridekai wanyita riu oka ri muruci-ini ri okire etitwo ni muthamaki Ahasuerusu Hamani nona we ni abangite kwambithia uyu na kuragithia Yahudi etwo ni Ahasuerusu akiuria atiriri taikarira haria muthuri deputy president akiuria atiriri mundu uria muthamaki angienda guteithia ni uria amwendete ri abatie gwikwo atia Hamani akira na ngoro atiriri guku thamaki-ini wothe tiganie ri nu ungi muthamaki angienda guteithia tiganie tiga we riu eciragia muthamaki arenda kumuhengerenwa na kumwihokera maundu maingi akiuga atiriri mundu ucio kindu kia mbere abatie kirwo nguo cia muthamaki ona acoke aikaririo mbarathi ya muthamaki gucoke kugie na mundu uguthia tongoretie mbarathi iyo maguru arore itura riri riothe bururi uyu wothe akiugaga atiriri o niguo mundu uria muthamaki angienda guteithia ekagwo anyita muthamaki akimwira atiriri menya wage gwika kaundu kamwe ka maundu macio wauga kuri Moridekai riu Moridekai ekirwo nguo uyu wi kihingo-ini na riu we Hamani niwe ugutongoria mbarathi iyo kuga haleluya hail the king riu Hamani ri ni atongoririe Moridekai ekirirwo nguo cia muthamaki na agikirwo na akihambio mbarathi ya muthamaki Moridekai deputy president riu akiambiriria guthie maguru akiugaga o niguo mundu uria muthamaki endete guteithia ekagwo nake mutumia ri riu gike nguo ni haria atumia mateagira mundu Hamani inukire munogu ni uria oruri guthie maguru wai ni inukire munogu kire mutumia atiriri njururitio muthamaki augire ndongorie Moridekai ngianagirira orite nginya mimero kwanirira o niguo mundu uria muthamaki enda guteithia ekagwo ena kamero karia kandu aya mendagia kiria ndawa ya mende na raini cia onda kwa manda muthamaki enda guteithia ekagwo athiera mutumia wake ri mutumia akimugaruruka akimwira na no ni wakumwirite ambithio uyu kimwira atiriri nona Moridekai ucio wambia gukuhota thaa ici gutigira ni waku no ni ambiru Hamani ni Hamani akiambirwo niki ina muti uria eguthondekithĩtie wa kwamba Moridekai niwe woragirwo handu-ini uyu uguo niguo Ngai athiaga akagarũrania maundu riu ni baroro kiuga ati twandikire marũa mangi ma guthahia maria ma mbere ona Ngai ni watwandikire ma bururi uyu riu tondu bururi uyu urenda wandikirwo marũa mangi bururi uyu manine hinya andike bururi uyu urenda twandikirwo riu marũa mangi no ni Ngai atharie maria ma mbere tondu ma mbere marauga tu meho thaa ici marũa no meho mandikitwo marauga thire tuhukio twehere bata tanyu andu atungu no mucenjeirio marũa tuthie jimu munorete nginya mitwe iguthuria inywe na gwicungacungithia mwaikara thi inywe andu aya atungu mucemanio athie mucemanio aikara wacoka riu ucungite ukauga turoririo ki inywe andu atungu no Ngai amũroria no mwandĩkĩirwo marũa mangi inywe no mwandĩkĩirwo marũa mangi turoririo ki inywe nĩ matũ nĩ ũndũ wa matũ ndire kĩndũ kĩũrita ona inyuĩ ithe mũtiaugĩte matũ anga nĩ manene
Ona inyua ndwa ithe mutirathambĩtie andũ aceke mũkauga atĩ matũ mathiĩte na thutha makaraia na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ wĩra wanyu no na gũcũnga na gũtunguha nginya mũtwe na mũrĩ oragani mũndũ ahoreire ndũrĩ na ũru no ũtungu waku na wĩ sawa naguo na negenete ũkaigua mũndũ aria akauga imagine no ti wega by the way bũrũri ũyũ rĩ tũthiĩ jimu no Ngai atwandĩkĩire marũa mangĩ rĩu nĩ gũcũnga mũcemanio no mũtongoria ũmenye rĩ ũmenye Kaĩ Matiang'i ekaga atĩ we no mũcũngi harĩera nĩho itoĩ ũmenye ndũngĩcũnga harĩera rĩ ndũngĩcũnga na wage no wĩke atĩ harĩera nĩho itoĩ no gũcũnga rĩ gũcũnga nĩ ũ Matiang'i ona gĩti Matiang'i nĩacũngaga kidogo mũtongoria ndabatiĩ gũkorwo akĩaria Matiang'i kĩracokia Matiang'i nĩaracokia aramwĩra atĩrĩrĩ kaeri yakwamũka imagine not be tikade yakwa mũtumia wako na kuranga kwa mkeo kwa bibi yako ni ndiri yako ũguo rĩ ũkorwo nĩ kwendia ndĩ ya matoke gwitũ no ti wega by the way rĩ Kamero ũngĩoya Kamero wĩta mũtongoria wambĩrĩria gũikanĩria cio ũmenye atĩrĩrĩ by the way kĩrĩa kĩratũma na andũ manyite wega haha rĩ kĩrĩa kĩratũma ciugo cia president cioyo no ritũ gũkĩra cia Gachagua nĩ tondũ rĩu thaa ici Gachagua nĩ raia exactly do you know that nĩ gĩtĩo kĩa wabici ĩyo rĩu no rĩu harĩa president aikarĩte na gĩtĩo kĩrĩa abatiĩ na wabici ĩrĩa arĩ na maũndũ marĩa araumĩra akaria publicly be ndiĩ ndaigua ũguo mũthamaki o wothe wa Malwa Eugene anoririo kĩ na marabangĩte ũrĩa wĩna mwĩrĩ Gachagua come imagine no menya atĩrĩrĩ wa Marwa rĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo wa Matiang'i rĩ na acio othe arĩa mararumagwo rĩ matiarumĩte president mũndũ marahũragwo mbara ya Gachagua Gachagua nĩwe ũĩ no ikagia mahi marahũragwo mbara ya Gachagua no ngũroraga rĩrĩ by the way ngũroraga mbica ya William akĩingĩra online gĩtĩ-inĩ ũrĩa hana exactly yarĩ hĩndĩ ĩyo nĩonekaga nĩ manipulation ũrona hii werĩ hatakĩrĩ na maũndũ maingĩ ma atĩ kĩ arafu we nĩ mũnyarire matũtũ manini ona akĩingĩra abatia embrace etĩkĩra nĩ etĩkire rĩu niĩ njĩtagwo atĩrĩ njahi ndĩ ndarĩ macambĩki acama bethe tũcemanagia nao na gũkũ bara makanjĩta njahe nĩ marĩ na ndũnegene anayo nuona ikũringana na harĩa ndĩ wakarĩ ndĩ haha rĩ haha ĩkũringana na haha he mũndũ ũngĩnuma ta rĩu matũ ma Jeffrey kana Sir James yona ma Sir James nĩ maneneha matũ nĩ manegenaga nĩ matinegenaga ona merwo nĩ ma embrace re embrace ũrĩo nake biũ biũ erora rĩ eringithania na ũrĩa rĩ we nĩ akatĩte weight wega which is okay na nĩ okay no rĩu kuga atĩ we ahĩnje atĩ athiĩte gwĩka atĩ nĩgetha ahote gwĩciria ũthii wa na mbere ũguo aya matirĩ na mũbango na agenda wabithi ya president nĩ heo kĩrĩa arabu rĩ no acio anoru mara kana nginya ithuĩ twĩ included nginya inyuĩ haiya tondũ president aragĩria mũndũ ũmwe nĩ mũndũ wothe wĩ bũrũri ũyũ mũtungu amenye no na gũcũnga hau nĩ abatiĩ gũcũnga mũhera kũrĩ andũ othe tu mũrairwo Still alive. Ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali
unabariki unayependa, unabariki unavyopenda. Mimi nahitaji ndio yako Yesu tu. Etagwo Gloria Muliro. Rwitagwo ndio yako thainya muthikirie kehanda wega ndagika 41 kana thaa 5 itigetie ndagika 19 gukarika inoro mucio tuginotana njitagwo Bakaresh na nie njitagwo Kamonde mwenyewe. Umuthe nginya ngeithi ndonamukira. How are you? Good morning. How are you doing? Na umuthe ni Wednesday ya tariki cigana 18 muthikiriria nyirokire kumatha itionago ni thayo ici na iko wacimatha cione waciona irumie moko na waciarumie moko Ngai aguteithie guciramata. uga amen. Ani wagethio sana ni chairman Mucina wa Q-Mist Water. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Mbura no eraura wa karindiri ni irandirikaniria maundu maingi muno tondu nie muno ndikorete maundu-ini ma mawira-ini ma affectagwo muno ni mbura. Mawira-ini ukaigua riu ni kwaura riu mukaremwo kuingira githaka. Hena wira warugama. He wira warugama tondu twaruta wira na itinga. Twina murata wako gwitwo Riscom na mundu ungi gwitwo Paminas na murata ungi gwitwo Muhindi. Muhindi ti Muhindi exhauster. Twamwita Muhindi tondu ari half. By the way ni ta Muhindi exhauster. No riu eri agakorwo ni andu aya makoragwo na macuiri maingi atureragwo ni ndagitari everywhere macuiri. Tugiikara the andu tugiciria atiri tungiruta kawira kariku. Ni kurire no kinya nyumba ni irabatara kurihwo ni irabatara ni turabatara kuria na kuthomithia ciana. Tukiona atiriri mundu gwitwo Riscom agiuka na idea which worked very well. Tukiona ati no tutuike waganga. Mnatibu nguvu za kiume mtu wenu aliyepotea kupata pesa kurudisha bwana. Paminas wera wake riu aingagirira hau tondu muraihu niwe yekagira marabandiko post-ini cia thitima. Tondu muthora kinya posters. Ni ona imwe ngicamanagia nacio takecia. Riu ri tugithie tugicaria tugithi na haha Kamwangi he handu hetagwo Mubau. Ni tutingiikara gwitu ni tuikaine muganga kwao ona ukiwekaine Kamonde itura matingiroga no riu twikuria kuria tukuona client tugithie tugikora tukiheo mucii wa guikaria hau ri tugithondeka kanyumba tugikacuria makunia maikongo ukigia nduma no komuganga kwenda nduma twacuria makonia maikongo tugicaria karua ka client ga guikarira makorogoca ma matumbi tugicaria kiria kia ng'ombe mutingo wa ng'ombe na mutu kwenda gitawo gicuthi kiu gicuthi kia ng'ombe na tugicaria mutu na tugicaria calabash na nyungu nguangu riu tukiambia wira riu ri thina wa atatu ri atatu nie na Muhindi na mundu gwitwo Riscom. Paminas wira wake wari wanja riu tugibanga na atiriri tondu Muhindi niwe ungiendeka guoya muno ni undu wa macuiri maya ri niwe wari riu muganga twaria gucaria client twathia umira hau enda gwitawo Mubau he handu hetagwo Mubau gatundu Kamwangi ri he handu hetagwo Mubau riu nie niho ndathiaga Mung'etho ngathikiriria thuri uria marauga kaigua thuri mambia no ya thuri maikoranagira ngoro nie majuritwo ni hinya kamwira woi nie ndonjurie ngwira nene muganga thondekire muganga na ndira atwarite uyu ngamuonia uyu murata wakwa uyu ona mutumia wake no amucaririe mutumia ungi no nie ni eguhinya tukamutwara atangikirwo ni Muhindi tio nguku njiru ya mwiri umwe no riu ri ona woke tari njiru ri ni tukwaria na Wangwana tukwaria na Wangwana riu haria wira wambiriirie biu ri client wa mbere ri ni kairitu korire kana gakiura kora ri ugituika atiri ni kacaritio gakaga wira nyucikite na riu gucio niguo niwe wari client wa mbere uyu
ngithie kwa mutumia ucio ngimwira atiri ni mugeretie kwa muganga kiwasa iga ni muhono ngimwira muganga ri ona Biblia-ini ni mwandike mundu mugo ti mundu akiga ni agathii ngimutwara muhindi akiga pere akimuhaka muhu akimuhaka mutu na akimuhindi rindu tumuhakite makeup ya white na ne nduma-ini ndangioneka riu ri wira wari itu tukiuga atirekaire tukau tugacaria twakona umenya no kinya tukona nigetha wira utuike ni waruteka mama ngwa muganga etekirike tugacaria thiku ici aithatu kibahati tugikona ngumo itu ya muganga ndio wira muganga wambeirie kairitu twakona ri riu twakoraga kuu kambi twakora tuthiite gucaria client tukicoka muhindi ari irora-ini atumia kwanja mokaga gucokia thuri ao icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde mokaga gucokia thuri ao na bwana na atumia ni mendete athuri mena hinya ni mokaga kumathondekithia thuri wakwa ndagika igiri maka mutu wa ngano client no no kinyorogore muhindi akigambaga kama mutu wa ngano ukakonda okorwo ni mwana utagiaga kone muthuri agoka muthuri akahingura ngoro no ndrona muhindi ni ndume ri kou urerwo warie na waungwana sema shida yako uga thina waku ithe tweragwo twere tondu twatheka ithe twabangaga twarehe client tukehera maria na waungwana twera kukura itoigwa muhindi ugite uga thina waku ni uthikiriirie igerera nguku hau na ciringi 300 ma 76 6 bob twamikacua ni cia guthika 6 bob twathikaga wi hau ndu wa tene guthika ni ndu wa batikahote ngukuonia ingikwira uria wira ucio twathire tukigia ngumo amwangi ndiyo kamwangi magitu ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu atunendete kurora jinsi ya kumtendea atumia maugaga atumia nio mokaga gwika ati athuri ao makauga muthuri ni aconokaga kuga mutumia hindi ria eguthiaga akerwo ni uyu wa kana mandiratwarire kana gakwa karoneka na gacaritio gatironeka ni marakonire kwa muganga kiuga kaiguga muthuri wakwa no tige kunyua agakareho aukaka kwa mutu ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Baba yoyo, unabariki unayependa, unabariki unavyopenda. Mimi nahitaji ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu, ninataka ndio yako Yesu tu. Yesu ndio yako, ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Hakuna sikio lenye funiko jamani, wala sijaona jicho lenye pazia. Umesalimiwa sana Nerere. Kono wana roho. Dedo.
Kwa alitaira horogi. Muganga. Muganga anaupo. Asa. Ni de dingethi kwa horogi. Because I am my own charm. Wenewe? Ni muragori wakwa. Ujue mganga hajigangi. Muganga hajigangi. Alafu number 1 mimi niko na za kiume za nguvu. Ndio. Sawa ni sawa. Kana ndio kati kwa. Ndio. Come on, they won't judge you. Come out. Aya. Dina mapenzi. Uti mundu akurite. Niki ni kwemura ginode mwirire. Tell them to stop. He mundu rako geithirie. Ndagitari wa Rwinu. Ndirageithika. Amumenya? Ndamumenya. Ndirageithika muno ndagitari wa Rwinu. Haya. Nduri mundu anyurite. Gutire mundu iturite. Atiri nguthie kwa mganga. Ndurenda promotion. Ndenda promotion. Twa promote nginya andu by the way. Ni twa promote andu wira ti theru by the way. Ko. Ko twari ta wira. Ogo ine uko inoro. Twa kwira weterere ni promote. Wira wa miako. Andu moka nginya muteti ndio kumwe nginya cia muteti. Oko kwa Kwa ni ndagite. Kwa andu ako. Otherwise ko hanatia. Gutina uri kwendaga twarie maundu ma ugo muno muno. Twarie maundu ma Ngai. Ndoka in spirit. Kiwe na Bible. Ndoka in spirit. Kiwe na Bible. Ndoka na maandiko mothe. Ni tondu ndonire thaici nigakinyite kahinda ga kwira na kwaria ma. Igutegwaga he mundu arero wewe ni sikio la kufa aliskinda. Sikio la kufa. Aliskindawa. Na nikumbwa. No anyita age ate ni kumbwa ate ni mutongoria wi gatu. So maundu maya mothe marahanika. It is time. It is time we dedicate ourselves to the Lord. Amen. It is time. Very true. Na tondu maandiko maya ni ma Gikuyu. Guthoma na Githungu, and I will preach the word of God that comes from the book of Jonah. Oh, Jonah. Yes, Jonah. Uria wamerio ni thamaki. Uria wamerio ni wacha nikupingie niko kwa rendio. Niko one anakupingia. Sa akanikaiye tukakwa nduri. No. Ni kaiye tukakwa. Ngazia. Acha tikesia. Kazia ni aroka by the way. She's coming. Studio. She's coming on studio. Kutako muthamithia uhoro wa riri. Uhoro wa Jonah. Kai muracoka niro. Jonah. Boti gituthome. We tuthome Bible. It is better. Wewe You are a wandering woman. Wewe ni msichana wa kimwili. Amen. Ambaye una maandini katika maisha yako. Amen. Na ni jambo la busara kukujulisha kwamba Mungu anataka kumbadilisha maisha yako ili kiini. Ujue wewe ni nani? Uje katika mikakati ngani? Amen. Niko na polisa. Abo mahujeli. Jonah no. We also know the story of Jonah. Na Jonah ni uria watumago Nineve. Na Jonah agetomo Nineve, one, you need to understand that he escaped. Mahujeli wakale. Niko mahujeli. Kaya bejoke he no he Jonah. All right? Niko mahujeli. Jonah atometo itora ria Nineve. No nake akiuga ndeguthie nikura orire. Akiurira mwathani. He ran away from God. Amen. Because he did not want to know what is the Lord planning for him. But when he was in the boat, it became a turbulence. A turbulence that was sinking, and even the fishermen that was on that boat it solved that. The story is juicy. All right. That it is second, and they asked him because he was lying there sleeping. Amen. They asked Jonah, why are you sleeping? And you need to wake up and pray for your God so that this turbulence can stop. Jonah told them,
take me and throw me inside the river. River. Yes, of Elo. Of Alright, Ara. of Allah, sorry. Of Ara. When they took him, they thrown him, the storm became calm. Oh. The storm. Become calm. Ndenda kuga atiriri maundu mangi ni mokaga muturire-ini waku magakorwo magikoinainia. Ask yourself, what is happening to your life? What you need to let go so that it can become calm. Amen. Amen. No korwo wi hau he maundu uragerera wakarindi, you need to let go and let God. Amen. Ndio no rathikiriria hau ja. Nituraigua amen. Ndio no rathikiriria ndagika ino. Jonah was an ungodly man, but he was escaping from God. Some of the people in this society, in this life, run away from reality. Amen. Tena kugatia. Jonah gainetomire sack, gainetomire kiogoyo a whale, for lack of a better words. When he sent a whale, a whale swallowed Jonah. Tena kugatia. The whale swallowed Jonah. This is where the scripture doesn't tell you. This is the catch. Revelation. Not the revelation, the catch. The oomph. The oomph. The calendar is in the spirit. The oomph. Rĩrĩa Jonah arĩ kĩongo-inĩ he maũndũ maingĩ mũno mũteragwo nĩ maandĩko. The wow factor. Correct. Jonah rĩrĩa aingĩrire kĩongo-inĩ, you guys don't know. Ndahehire. Oh. He did not. Aumire dry. When he was inside the tummy of the whale, akiambia weka yonga. Akomeire ki? Akomeire ini. Na maguru? Na maguru mari haria kaiga ngio, keeping ngio. Akiambia weka yonga. Meditation thĩinĩ wa whale. No anyita. Thĩinĩ wa whale, there's an esophagus that produces light. Jonah arĩ ũtheri-inĩ. That produces light. When the snake started having a heartburn, nĩ ũndũ wa ũtheri ũrĩa warĩ hau. The whale. It is not anaconda. It is the whale. It is the whale. Rĩrĩa arĩ harĩa ũguo thĩinĩ, nĩ ũragia ciũria nyingĩ, nĩkĩ gĩatũma merio nĩ kĩongo ĩyo? Kĩongo ĩyo kĩameria nĩ tondũ wake. Gĩtĩ gĩatũma magakaikoro ngĩgerera. No nĩ tondũ ndarĩga gũthiĩ kũrĩ thamaki hamwe. Hallelujah. Jonah alikanusa mambo ambayo Mungu alikuwa anakufanyia. Kuna watu wengi sana wamekanusa, lakini mambo inaenda vibaya. Unakosa kumeswa na kiongoyo, unameswa na wasichana na roho ya ushirikina. Jiulize leo unameswa na nini katika maisha yako? Sababu afadhali kumeswa kuliko kumesana. Aikauti kama andiko wewe. Kana tutakiugaine. Rĩrĩa Jonah aikarire thĩinĩ wa kĩongoyo, he stayed for 3 consecutive days. Tatrufena. He was recognized. Guinness World Book of Records. Staying in the Gungu. Mũndũ wa mbere kũingĩra Guinness Book of Records. Jonah. 3 days, 72 hours. Ta Pastor Jimmy. Na Pastor Jimmy nĩ arageria gũthiũrũrũka. Gũtiga icũre tunareka mbali. Ithano. Arageria gũthiũrũrũka. Ndio nĩkinyira Nineve. He went to Nineve. Jonah. Basokari. I preach for you. Exactly. Kwa sababu kuna mambo ambayo nikiangalia na macho ya undani naona makaenda uko na roho wa pepo mbaya. Si ushirikina. Roho ya ushirikina. Roho ya unafiki. Na usinzi. Unafiki. Na yote leo yanatoka. Mimi niko na roho gani?
nitakwambia ni roho ananieneza, roho ananieleza, ananiteremsia kabla ya kesi ya anje kwenda katika maohoro. Kesi arahonokire, kesi anyaroka nirahonokire, araigure maundu marahanika. So anakuja studio, she's coming umuthi, umuthi kesi is coming today on the studio. So unataka kunishow what? Nataka kushow who I am, my true colors. Jona ama Jona na mezwa siku 3 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto igĩte ndegũcoka na thutha mĩtũ-inĩ yake ya kũnyitithania bũrũri akĩaria mwena wa Funyula kũrĩa kaunti-inĩ ya Busia. President eranĩire kũrehe hamwe mũingĩ wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kwaria na mwario ũmwe. Hamwe na ũguo nĩ orotete ang'etheri yake akĩmacukĩra mahĩtia ma kwamũrania Kenya na mĩthingi ya ũkabira. Amaikĩtie ciugo nditũ cia kũmetania na ndaimono ya ũthũ na rũmena, akiuga thirikari yake ndĩkũmahe mweke wa gũtheremia muku. Na mimi nataka niwaeleze, hakuna mtu atasimamisha transformation ya taifa letu la Kenya. Kuna watu wa ukabila na chuki. Si mnajua kuna ule mjamaa ule yako na mapepo ya ukabila na mambo ya chuki. Huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki ati anafikiria kwamba ataweza kuwagawanya wa Kenya. Mimi nawaambia utagawanya wa Kenya kwa kichwa yako. Hapa Kenya we will not allow any tribalist, anybody who wants to divide the people of Kenya along tribal lines. They have no space in the Republic of Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ndio sisi tukakubaliana ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya watu, siasa ya ubaguzi. Hiyo siasa hatutaki katika taifa letu la Kenya. Lazima tuendeshe mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya. And that is why I am here in Funyula today. Tuthie kuria Nyandarua kuria ikaria gicigo gia Kinangobu ni mahinyĩrĩirie thirikari ya Nyandarua ndĩkaheane marũa kũrĩ irabu iria irendia njohi icagi-inĩ. Maigĩte thirikari ya gavana Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ yaregeririe mwerekero ũrĩa yaheanĩte ikiuga njohi ĩrĩendagio mataũni-inĩ. Ona atumia nĩ maikĩtie makaya mao makiuga njohi cia ndũgũgio nĩ igarũrĩte athuri ao na ciana ciao cia anake na kũmatua igege. Nĩ mwandĩki witũ Simon Nguri ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikaria matũra ma Karandi, Ndemu na Cioriri Kinangobu maugĩte atongoria a wathani wa matũra o hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ mabatie gũkinyũkĩria makinya arĩa marendia njohi cia mathara makĩhũthĩra tũcuba tũrĩa tũhũthĩku twa njohi mũthemba wa spirits, kuona ũrĩu wa gũkĩrũka nĩ ũcokereirie na njĩra nene matũra-inĩ. Nginya harĩa tũkinyĩte na Manyandarua twathiĩ ũguo aikia kura megũthiĩ thĩ by 60%. Athuri aya nginya gwĩthamba nĩ thĩna, nguo matigũraga rĩu twĩyũragia tũkũgũrĩra ciana kana nĩo. Rĩu ona tũkinyĩte handũ tũramataranĩria na ciana atĩ rĩu akiuga wĩ okorwo wĩ wa ciana ithatũ gakiuga wĩ wa inya. Ũngĩigua gĩkaya rĩ nĩ nũme, ithuĩ atumia rĩ tũrĩ arũme ona tũkirie kwaga bata wa athuri. Nĩ tondũ rĩrĩ makĩnyua rĩ nĩ makĩagire bata wa atumia. Matũra maitũ mena thĩna mũingĩ mũno, ciana nĩ itigĩte mathukuru nĩ ũndũ wa ndeto ya njohi. Njugi ona wĩici kuma athuri acio na anake nĩ atĩ nĩ gũthiĩte ũru macoke kĩharo-inĩ makanje nyamũ icio ciothe. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha akoretwo akinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ irabu cikũheo marũa icagi-inĩ. Kwanja tũmbaa tũtũ twana gũkũ icagi-inĩ gũtirĩ tũkũhe license. Andũ acio matũrĩkĩte mũno marauga tũtirĩ sheria. Tũtũ tũbaa twĩna gũkũ gĩcagi ciothe twĩke atĩa? Tũthire. Ũndũ ũrĩa aikari acio marenda ũthingatithio nĩ bodi ya kũheana marũa ma wendia wa njohi Nyandarua.
eheria njohi iyo oguo weheretie noguo waugite noguo wehitire mbere ya andu wi kanitha-ini ureke undu ucio thie na mbere no mburi marendia ciana itirathie cukuru ni tondu ona kiria kinginyitwo kiendio handu ha kiendio gitwarwo cukuru rikirendio gikanyuirwo hau kirabu kiu tondu andu aria mararara kuu makiagana marauma matura mangi magoka guthukia itura riu ria Karadi nginya Curiri nginya kuria kungi guothe ona gutirakomwo tuku ni undu wa inegene na irumi iria iraruma no guku andu makirumwo ni tondu njohi ni cokete na tukiuga njohi ciehere thiini wa icagi-ini no thiini wa urban areas tutiri na thina nacio Karadi njohi irendio biu na nikuo twekite maandamano tukago tutikwenda mundu wothe urenda kunyua njohi ni athie njabi-ini ni athie Munyaka ni athie injinia tutiri na thina nake no gicagi thiini nikuo twarigire njohi ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure thaa ithano iraitukia ndagika mugwanja na ni kuhunduka na matumo mangi wona ciahanda thaa thita ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ejetagwo Ng'ang'a wa Njoroge riu tuthie kuria iwanja-ini na JK referee mwenyewe. How are you my senior brother? I am okay. Oh yes. Nagawe. Nindekira kiugo senior hau. Senior. Ni kwenda gonyite hau. Thank you. It is very important. Of course I'm a senior. Yeah, referee tumite kuraihu. Yes. Of course ni yo Nikuthegwa kwena kiria. Okay. Atate mudorori ciana ni cigana wena cio na muthuri na ciana igiri ukagwa na ciana ithatu. Guria gitu Nyandarua. Ode Nyandarua. Ni guria gitu. Haya mudorori wena ciana cigana. Ithatu. Kama gwethe maritwa. Wa mbere ndina Wangeci cio ni uria ngituite maitu na Njoroge ngituite ma Muthee na ndina Kamode baba wao na ndina Mzai Kamode niwe ithe no tondu nake ria gitwikire ota mwana ndimuturanagira handu hariku no mendo wake no guo andu matira magitwa bebe mucii ikara gota bebe ugathie ro uguo ugiconfirmitwo just a baby bebe kwa bebe ujukira riu na njira huthu urenda kuga andu matimbetwo maritwo mao matigitwo makunanio na bebe wana ni mundu bebe egwikara ta bebe ri egwikara ta bebe yo okay riu rikoragwo wina ciana cigana ithatu nginya ithe no mwana handu hariku no mwana handu hau uguo mundu mugima nyumba yo no umwe ona ni wo ita kwa sa baby muno ni nyina iciita kwa ajiro akamam ni horo mwana ni ndiki na uru no ngathiti nguthomaga hau thutha waku iriko iyo ino irauga uria bururi ukiikaire ati wiro itu rutha ici ri ni ratoria tukakia tukiuria atiriri ni atongoria ni utuhokeire bururi ithu akwatongoria rugo mararumana ri ithu ri a Kenya ri tuhana atia atongorio ri na umenye rifari andu mathura mundu mahana ndio akiuma kwa kumuri ugo muthuraga a true representative of who you are aria mambuthurire riu ri kiuria rutau ni horo ina kihari ndiragarithi ukimwa wari mwambataji mnoma ikaraga hey ndalikire blue is the color yes lumiria watunganire nacio murwa ithe witu thutha ucio geria BBC ori twaritwo ni mundu ndahurura mundu akinjira woi ndutige iu muragia atiriri ndo mwakinjiria ndigane no tatiri mukinyanetie hau naguo woi twagira guthikiriria mundu witu kama tungia guthikiriria riu ri ni njui na maundu maingi muno ni horo mundu ndu ino ni horo na he bata referee ugithoma mohoro uge Arsenal ni rahotire yesterday Arsenal irahotire thank you na ndikuhatara hotire ngucanio so hena kiria team cia EPL ri iria sofa ciumite ni cigana iria ciumite ni Man City na Chelsea umuthi ni Liverpool Liverpool no maproceed tondu me 1-0 so maging'ang'ana ri ona magiuma 2-0 makorwo me sawa but so far Arsenal is doing it. Newcastle icio ni others okay okay atinde thina no menye Newcastle ri manathaka na Barcelona uguo wanaona hoto bakihota korwo hihi maga ukieherio Man City mararigirwo cigana Man City maraguthangirwo wega biu
tondu ona nginya no thaa ici ri matimaretekia ati no makorwo maguthirwo kwa 2-1 2-1 na first round 3-0 so icio ni ta 5-1 kwemwe Chelsea Chelsea ni mathiko macio mathikanirwo ma mathiko manene muno Mari State final maguthirwo 3-0 na round 1-5 ne kura gugu makiguthetwo 5-2 so ni nyanya igiri uri Arsenal yaguthethwo ni Manchester United hau hena bata muno na makiguthirwo ngucanio maita mai Manchester United yaguthire Arsenal na Rio rimwe bawi nyanya Kanaite ngangane wa ndio kwanza makorotho ndio mami yakorotho ya Van Persie Robin Van Persie na wa Arsenal ayo gakingiriria mani riu mibira turarereria ri Mani matirathaka marathaka tondu maragithaka oku gatagati-ini tondu mehariirie wega muno ko magithaka kimarei ndureke ngure ribari wathi ndona Arsenal ihotete tu uguo kagucanio kamwe uguo ona okorwo ni turamaheire pongezi tondu mekuhota gikombe ri tutinauga atiri mukianjie kia Ngeretha giki no menye ona kiria ri Champions League no mahotire thaburia tige wait a minute yes Champions League ri igithie EPL ke mucie gitire kuraya ema so supporters kiko idiko UEFA idiko Arsenal na agora Arsenal UEFA ri no ihotire thaburia oro ikombeca ikombe nona maundu maria mekitwo maundu maria metagwo treble ri maundu maria mekitwo ni Man City na Manchester United Arsenal una ndikanagerie Carabao ndo kuria ai ko bo kore Guardiola so inyewe ti Sunday kwaja ti Sunday akirithio guo etereire mu no inyue mukuhuruka wiki igiri no wega tina mathina no wega nturarora muraga tirakiona uria murarira kati kama imoro nĩ tuva wa mathako baratukinyia mathako na mni hida rĩngĩ nigetha tũgũthũkie wantu moja honginyi harĩ citũ nigetha tuone na ciana cia tumiraga rekondo mũno gũtingĩria harĩ-inĩ mwanya na karibu kĩama kĩa mũbira wa magũrũ kũ bũrũri-inĩ nĩ FKF nĩ kĩrarugũririe gĩthomo gĩa gũthomithia goalkeepers bũrũri-inĩ ũrĩa marĩnyitaga mũbira wega ta Kanyau kanyitĩte mbĩa gĩthomo kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩretwo FKF Allied Youth Goalkeepers gĩtũnganĩtie hamwe goalkeepers kuma itũri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ harĩ njĩra kũmakũra kana kũmakũria na ta ũrĩa arĩ mũbango wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA uyu ni Vivian Akinyi akiuga uria githomo giki gigukorwo kiri kia bata muno makiria ginya kuri goalkeepers maria mareyukiriria kipa mwenye na come up kwanza hawa wadogo we are here for you and to make sure you get all the concepts upate from your age yako training mpaka senior ndio to avoid easy to zina happen currently coach wa goalkeepers a timu ya Harambee Stars ya atumia etagwo Dickson Otieno ugite mutaratara wa githomo gikiri gukorwo giteithia muno gukorwo magikuria mubira maguru ku bururi-ini na undu umwe hindi no timu ya bururi irathi na mbere na mehariria ni tondu wa mbitika cia atumia thiini wa gitaro kia Africa cia AFCON kusaidia sana because kwa upcoming tournament tunaenda ya AFCON itatusaidia sana ku develop more goalkeepers at least hata Lilian aki step out tuko na Christina na Cam, tuko na Juliet, tuko na keepers wengi wa young na wana need kupata this knowledge tuweke kwao ndio understand nini na intel. Mathomo macio manatongorio ni Houston Cox kuma kure bururi-ini wa Cameroon uria urugitete kuringana na uria athorimite ni arikite kuona timu kana bururi wa Kenya uri na iheo nyingi muno makiria cia gukorwo na athaki aingi kana goalkeepers aingi. We would expect them to basically learn what we presented but also to go and implement the knowledge they've learned and also to share with the other Kenyan goalkeeper coaches. We'll be talking about integrated training with the goalkeepers and the team. We'll also be emphasizing on the WASI system as to how to start the warm-up, how to have an integrated training, how to have a situational training, and then also have analytical training.
na kĩo kĩama kĩa mũbira magũrũ bũrũri-inĩ wa Senegal nĩ kiugĩte nĩ gĩgũcokia cira riko igoti inene rĩa mathako rĩtagwo CAS thutha wa timu ya bũrũri ũcio gũtunyũkithio gĩkombe kĩrĩa mahotire mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku ya gĩkombe kĩa Africa Cup of Nations kĩrĩa maratunyũkithirio mũthenya wa ira na kĩranengererio bũrũri wa Morocco. Kũringana na ndũmĩrĩri yarekererio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ SFF maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha na ũtarĩ mwagĩrĩru na wa itua rĩu rĩrĩa maugĩte rĩahota gũthũkia na gũthahia mũbira wa magũrũ kũ bũrũri-inĩ mũno gĩtũri-inĩ kĩa Africa, na ũguo matigwĩtĩkĩra ona hanini thigino ĩrĩa mathiginire thĩinĩ wa final ĩtuĩke yorĩrwo ũguo ta mĩrĩa mĩkongoe, na no nginya matuithanio nĩ igoti nene rĩrĩa gĩikaro kĩayo rĩrĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Lausanne bũrũri-inĩ wa Switzerland. Senegal matunyũkithirio ũhotani wa gĩkombe kĩu mũthenya wa ira thutha wa Morocco gũtwara mateta mao ma ngucanio ya final kũrĩa maraugire Senegal yeheririe rĩrĩa maumũrũrũkire makĩharo na magĩthiĩ gũcenjia nguo, no ĩndĩ magĩcoka thutha ndagĩka 20 kũrĩa macokire kuona ngũru ya ũhotani ndagĩka cia kuongererwo. CAF ĩronire nĩ marĩ na mahĩtia na Senegal maratunyũkithio ũhotani wa gĩkombe kĩu na maranengereria timu ĩno ya Morocco na ũhoro maramanengereria ngũru 3 gwa kĩbũgũ. Na mũriharu-inĩ nĩ bamba moto sana jitagũra fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Atĩrĩrĩ ũguo nĩ kuga atĩa rĩu? Nĩ kuga rĩu Africa Cup of Nations ahotanire nĩ Morocco. Mambo mwecheche. Bao 3 kwa noti. Mwecheche. Chaumire kũ? Baruga atĩrĩrĩ. Senegal hĩndĩ ĩrĩa meherire rĩ. Hau noho mũbira wathirĩire. Mũbira wa kĩrĩ 0-0. Warĩ 0-0. No nĩ tondũ meheririe rĩ. Nĩ kuga Morocco magĩrĩirwo kũheo ũhotani ũcio. Ona nĩ mwaga gũkinya kĩwanja maheo walkover. Maheo walkover. Rĩu maheo walkover maraheirwo walkover ĩkoragwo ya ngũru igĩrĩ wa kĩbũgũ. No nĩ tũkorwo mathakĩte. Marongererwo ĩmwe. Mosepe nĩ atige wĩra. Nĩ atũtwarithia wega gũtagĩrĩire. Athiĩ wega. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndũkanakire wĩhenie atĩ nĩ ũrũmbũĩtie ũthaka waku Kamino. Angĩkorwo warora o ũthiũ waku wiki ikũrũkaga na hau ngingo, ona kũngĩhotekeka ngothi ya gĩthũri, ũguo nĩ kuga hatirĩgĩaga ngũrani ya ngothi ĩmwe kuoneka ta ĩrĩ njererũ kana ta ĩrĩ theratheru gũkĩra ngothi ĩrĩa ĩngĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi, hũthĩra Agvanta 500SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farm Fix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. March 2026 intake nĩ rathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku kĩgiĩ kothi iria tũire wĩrirĩirie ĩgiĩ ũrigitani. Share website ya icmhs.co.ke kana ũhũre 0719223223. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka.
akĩhũthĩra cigo irĩkũ njiganu kuga nĩwe. Akĩhũthĩra cigo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega. Rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Na rĩkorwo kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa, kandeithie gũgũtarĩria. Na rĩkorwo ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ, hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua, gĩa kwĩhumba na hagũkoma, mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana. Mũhumbĩrĩri mũthakaria, mũhei gwĩtĩkĩrĩka, nĩ kwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Wakutu ũjamithĩtie, nĩnjũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ. Kĩrĩa woete no kĩonereria kĩrĩa Ngai ũngĩka na niĩ. Na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Akĩhũthĩra cigo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega. Rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra
kwĩra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu Etagwo Julius wa Kĩgoco rwĩtagwo I am happy ka ndĩ mũkenu. Very beautiful song, huh? Na rĩkoro kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkoro ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Indro nĩ nyenda gũtũma mũndũ gwĩtwo Kamodi akorwo exposed kumu expose nĩ nyenda kumu expose na kũnja yani nĩ kũmuonia no akwende gĩcagi Kamode nĩ ndoro nĩguo Aca aikorwo nĩ tũrarumana na tũrumana gũkũ Kamode nĩ mũndũ tegiko nĩ kũrarumanwo na gũkũ tũrumane Kamode ndĩra kũmũtua expose nĩ ndoro nĩ tondũ rĩmwe rĩ nĩ ndĩrangamũkuaga ngĩthiĩ mĩcemanio ya Ndelengate ndagathiĩ gũkoma ndagathiĩ gwĩka atĩa kwĩga atĩ kidogo kũruruma nda nĩguo niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ ndĩra ndĩmuonie ndĩmuonie kũdance ndĩmwĩkĩre rwĩmbo ĩkĩre rwĩmbo rũrĩa rũretwo Siaka nĩ rwa Menja ndĩmuonie dance nĩ Menja andĩka Menja Siaka ndĩmuonie dance ya Siaka Nĩgetha rĩrĩa athiĩ magongona-inĩ na kũu nja rĩ akamuonia ũrĩa kũdansagwo. Come on, let me tell you, I'm a huge follower of your work, but when you go out there you're a mbulukenge. Nĩ tondũ ũthiaga ũgaikara thĩ airĩtu maragwĩka ũũ ũgeciria nĩ kara karwaru na nĩ gũgwĩka aragwĩta we wetereire agwĩtio ũtarĩ ikanga mũirĩtu agĩgwĩka ũũ she's calling upon you. Mũirĩtu akũnyita haha akũgucie mũingĩre Airbnb tige fungu wenda gũgũtua ingĩra tiga wana ũcio wĩragwo akwĩra follow me darling ũgathiĩ nake ũkahaka mũnde ngũkuonia Siaka na nguonie salsa nĩtuonia andũ ukabone urenda kwamba kumenya ciugo utamenyete ikinya Siaka nĩ rĩthia kanitha wacha wewe njaa mwanangu ndio Siaka mwambie na makinya yao okonkwo hola ndũgĩkuhĩrĩria microphone iko nĩũramũtarĩria ũgeka kũgũrũ ũguo anĩka ũgacoka team ya live itũ nĩ Facebook Inoro FM ũgeka ũguo rĩngĩ ũgacoka ũgeka ũguo anĩta aya tũthiĩ nipandishe pandisa sawa. Good morning. yao okonkwo hola producer Chrome Siaka ni kutoka Siaka ni kutoka Siaka kila mtu Siaka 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 upito magode uone ndege Siaka ukiona madingo kwa machoche Siaka fala lilipiga kibare akatoka Siaka hoka kiona kanjo Siaka alikula pesa CDF akenda Siaka tunangoja election tumtoe Siaka ni kumtoa Siaka wanga mutugambo baryafuka wakawaka musabata chitayagala fuka mpaka elections is a joke katemba mchaka enatuchemanyi mukubaka lumuli baka tufura basironda byantama mbera yewaka fugora makancha fukogora my stomach system ya matanka nengempale ya chitaka precious getting wasa kila mtu Siaka ni kutoka Siaka ni kutoka Siaka kila mtu Siaka Siaka Siaka
nä kuga atä gucoka ciaka rä u kå gå thomithia nginya ciugo gå mä te ta rä u renda thia ngeka rä no kå u nja å renda kå ndwaraga rä u rä må irä tuona å guo na mä handå ndå kä remwo nä mbara nä mandå mathiä gym ona nä å rabatara må thä ndä na kecia na karä må gä re kä må thä kwani anajitawala leo nä woreatha gå kambuni ndagå rire aya nazumere riretwo irono irono fum ana CFM irono fum ate nä wakire atä rä u SK wakä rä u å retwo atä a we å retwo atä a GK gä konyore å kä gå ra inoro å kä mä ta irono no mwä wä ra-inä irono fum nä yaku rä u nä yakwa rä må rä å kaga na må tumia gå kå mä ngungu cindarakodreu irono fum managing director CEO we nä we kila kitu GK so nä kä rarehe må tumia aku gå kå rä u ona vini rä u ndenda kå må heci wa hostage vini kimani Vincent kimani ona nginya abune ndiramaheci gå kå rä u må ndå wothe å rarä må nene wakwa rä u nä må nini wakwa so Vincent arekaga atä a Vincent kimani Kim morning so hagaria Jeff nä George security Jeff kuria nä George security hayapa geti-inä enyox receptionist kå hingå rä ra andå mä rango so mid morning no reka thiririka inyuä nä må gostik inyuä you are lucky atä you are with your boss inyuä mwä lucky inyuä nä må rarä mä ina haho å kå rä te inoro you're making changes yes ASAP karä mbona ndarä wä ra å cio arä koragwo harä a hanjeri nduka-inĩ gatainä kau ata nä arä u njeri rä u rä rä mwendagä tå ngumu hau na maembe na cũrũ na mbembe ya icio ciothe å rä a kå rikä ria kä roho reke tå he joy na njomo kå rikä ria kå hunjia joy na njomo nä guo bangä te må turä nä overseer må turä ndamå promote to glory rä u akorwo nä rä u nä ekuga o må turi må turi nä akorwo må nini wakwa immediate boss rä u nä må turi wa mwä tikå må promote kå ihå ria kuma thaa inyanya ä rekagono joy na njomo gacuhe between you are doing wonders yes gacuhe between wa må ruta harä a ndamå ruta nja ndamå ingä thä-inä so waruta Jeff thä-inä wamå ikia ndamå ikia nja nake gacuhe between wamå ruta nja wamå rehe ndamå ikia thä-inä icocua ikoragwo na karwimbo na njogu na wawairimu lakini saiko na wakisongos tondu njogu na wawairimu nyarekire gå korwo nä Benjamin na makungu cũa nä overqualified Unaguo meka so ya deka 15. You never know who is listening. I've been listening. It is time for them to glow. They have to shine. They have to shine. Kera. Derito waihura. Eka gono. Derito waihura. Eka gono. Derito waihura. Yo tomine kere moge kujo. Derito. Derito timutware mwegangaro inoro. TV. Ana mwegangaro. Dance. Akeraga madansa oka mathako bau mututiga tu refari mwene nya mugure wa karuiro mugure ni akoragwo target ucio de kelime ni mwendaga ucio ni god in iron okay ngowayo
Gogoyo Mankusi. Gogoyo. Tuhe Mankusi. Gogoyo. Akerurage na ne bishofu. Ndio ya kunywa. Akerure. Eni. Ekuta ihuti. Digo keruta. Kana yoke tare. Kana yoke tare yutire. Ekaba waka ngale. Kamo Governor. Idare gete county yao. Wamufuta. Gete kia governor. Akona na county era exist. Era exist. Reure. Mohoro no rathoma. Mohoro ndire thoma guku. Muhia. Muhia rä tuti å ke må hetenda yake ya breakfast ya gå supply å cio må hea wä ra gacå rå kega ka må hea Muga wa Ithera na Fidelis Wanganga acio na mistake hau tondå for now they are going through a lot enganga ng'ang'a reke ikare hau ng'ang'a reke ikare hau ng'ang'a ndikå må he nä menya nä hä ndä aragä ire mwana haya lo yambot lo yambot nanganga ni araita mata nanganga ni arabe kira to kia nganga umenye nganga na Njuguna wa Wairimu othe ni maragire ciana wow meranire it's time na ni boys shuhia tukegetwo akade mahoere kihoere tona wow tuletwa atia Njoroge na mwana wa Njuguna wa Wairimu kila mtu anjiandae wakati mwema tutware mbele ya Mwathani. There is power in the name of Jesus. Come on, let's all sing. There is power in the name of Jesus. Come on, let's all say to break all the chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Oh, thank you. Netoka mbere yaku Mwathani. Nituraraha kiama ni undu wa guturehera ciana ici igiri kiama. Ni kiama, oh ni kiama. Ni kiama turikirwo ni Mwathani. Twahoya ciana ici itikanage. Twahoya ciana ici urocirigiceria na thakame ya gaturume gothingu. Nitwe mucukani nduri mukenu. Nitwe mucukani we mutorie una ndambura tunakuvunja vunja katika jina la Yesu. Uroya ndoge cuka. Ciana ici twareka cikorwo kielelezo na ciwe kio katika jamii. Reke ciana ici cirothere matwa cinengera utonga utakaga. Atakubuka the gold and silver belongs to you. Kamo mano chagwita kote. Wanganga. Njoroge. Nitwarigiceria Njoroge moko-ini maku. Reke arotwika wa kwendeka ni andu no mwende na konge na maka imeri. Nijue ndikaire for now ati undu ingigeiria mwana. But when you give me, I will give unto thee. Lazima mwana ucio getuga. Mwana Njuguna. Lazima mwana wa Njuguna ndakanage njugu. Na kindu gya kurianiria. Murigiceria nake. Reke muhia etue mundu akamarehera roko ni kamutu kamuhia ciana icio cikunde kindu. Hama cemani tugekaya. Amen. Cecera ni theru. Ndunahoera manyina. Manyina mao. Maciana icio. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wega ni manyina mao. Nitowe tate ni uria Mwathani makenithio ni athuri aya. They did not go for looks. Maugire ni mekomoyo ria mahana. Mama omererie Mwathani nitowe athuri aya baba ni merutanagiria. They came here despite uria ngoretwo ngimanyagia. I've done the suffering, but they have stuck to their marriages and job. Lazima atumia acio Mwathani mongerere iria receive
mongerere ogima mwega wa mwiri receive. Let them heal. Let them not go through postmortem depression. Postmortem depression. Postmortem mitukose kamso. Postmortem nani twahoya macio manini. Reke tucokie rwe mukaro. Yukia ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu marika mere mawathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi gikoyo oi ukuhondoka kuma kula Githembe niguo na no ngwira gaitagwo Kahumbu na no kwa Muthithi na ukira Mwathi Kahumbu ni kuga hari karima keiga kaundu keho etagwo Humbu ni undu wa athuri atere maikimeta Kahumbu one ndoe no wanjerire ciugo ngiamba ngimaka niki tondu riri agatiga kare ndarigagwo auga atia tondu uguo tiguo ndakurire tutiagite mundu wa gutukirira uguo nage goko ni no kero mbio cio kwira andu kumavanua ciugo ciao na andu itu makengeria tondu manyamukirire wega makenja guthikiria gikanyita ati uroiga atiriri kamundu gaka gati ni gutiga gatiga gaki aka anu agejo ni atumia kuria githunguri muthenya mbere tabara bakagomba ati kwina njohi iretwo kigui atia na athuri acio ri ndeto ya kamana na horo cio wareri kiona rikana ngiri cia atumia githunguri wende matangathitwo ni indoro guku na indoro radio na indoro mundu gwitwo TV maigite ni marega tondu kuria ati arume marongithio ni atumia akuru yukeni aria makamongithia na makamahe njohi kuonga nyondo ni makonga nyondo cia kacio maramenderia njohi oni atia iti atumia maugira thini wa inondo thie cokie thutha wone ni nguria mundu gwitwo ng'ang'ai akurutira rugano ru ng'anga wa njoroge kwanja niwe wari ku unajua ucio niwe wari ku to kwari wa gatatu ka wiki ni akuhande tweo ndi makongithia ni akaya magacoka makenya njohi gwitwo kiguya ngatui ruri ruito rathi ruri na maundu mageni riu ritwa gatiga kari ritari arume tacio tondu no ngikana mundu mugai ka mitugo yo gatiga kare yari ria mundu murume uria wahikia muno igwa ndiriga muthu mundu murume wahikia mutumia amini muiretu aika ikara nake ri akamuta niguo age ogere akamute age ogere akamuta riu no ndo akiundu kiu hera andu aria akuru makiuga kai gakari gatigaka oria gakehikia gagatiga Luto atumia aria akuru ni omona mahitia mandurike yo ni tondu nao ni maikarangite riu makariwo mundu agitiga akari agakigura na rindurike no ya mundu agigitwo gaka ni gatigaka niguo gaka ni gatigaka o mwire torogomana kwa kero ne ake we gatiga na karia ni gatigaka ciugo cia gikuyu ri itige kwirwo ati ni njuru ndiraigua ngigamba ti tondu tariu ri wata kwira mundu ati no amwita nduri ni wa muruma wakimwita nduri na mundu ni nduri ya bururi na nduri ya kwao tariu ni ri ndi wakure zimama niguo na no thike ikaraga rwai na ni ndi nduri ya kuria Vatikana kora kageru riu we wi nduri yaku tondu turaga ku itura ririku muturaga ku muturanagia na nduku from the word nduri ni aturi itura mutura riu muraigwa ni gikuone ige ciugo icio ti cia kwanu warumana ende ni hakiri o nduri tutangithii munakiria mayo niguo ni no ni hari nduri no turari horo wayo riu na gatigaka ciugo icio cia gikuyu andu matigocicabicura na gucimena na gucihuthia na gucinyarara tondu atigane kuria muthuri wio watha bururi utwatite muno ri arakara mundu akamwira iga tuye mututu ni andu makarakara tondu metwo tutitutu no tirumia korogwo akimaruma acha muthuri akinya miaka yo kuru ya miaka 40 na kou ni ahota gutarana na kirira giake ya ciugo cia ukaigwa ta irumi no ndu gukorwo amenya gikuyu wega ende tirumi ogwo akigia mukagate agia mukagate wagia mukagate agikirwo agate wakakebega negatiga ka ucio ni muthuri tirongoma kungu wangu gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu na nindi kamwishabuno kiroro manyambo kirotherema
ucio niguo ũndũire witũ. We mũrĩmi wĩ kũrĩa gũkũraga macani, handa mbegũ ta hybrid 628, 6210 na 6213 amu nĩ mbembe ikũheaga magetha maingĩ na itirĩagwo nĩ mbũca. Kenya Seed, the farmer's choice. Pira Koro mwithwa ne monya kanjambi Ingethwa gotwa banga kunana Ipira nyone kana wa kenyenda Otoria njambi wendete siuria Ipira nyone kana wa kenyenda Otoria njambi wendete siuria Twera thimo twaranerie mwendwa Iwasigondare ndikuoya ihinda Ndirehoyo mothio nyihie siuria Ndakomba mbao nĩgũkũmisi Irovikae gwagĩikarire atĩa Kumothie kinya tigiti nduonaga Imucio tuko jambindo cioyaga Tukiria mũthenya ũkoragwo na ihenya Imucio tuko jambindo cioyaga Tukiria mũthenya ũkoragwo na ihenya Twera thimo twaranĩrie mwendwa Iwasigondare ndikuoya ihinda Na ndirehoyo mũthĩ ũnyihie ciũria Ndakomba mbao nĩgũkũmisi Wairoteka Uriogongo Tugutuonana na keno kuinama Karigwa ndipira kaenda etirie Seraria mwangi wanyure kenyiha Tamuria ciakwa kaigane tukwaria Seraria mwangi wanyure kenyiha Tamuria ciakwa kaigane tukwaria Twera thimo twaranĩrie mwendwa Iwasigondare ndikuoya ihinda Na ndirehoyo mũthĩ ũnyihie ciũria Ndakomba mbao nĩgũkũmisi Ngirota okete thigũkũ Eretoka henia akuĩ ngũrigwo Moko-inĩ njambi wena twana twĩrĩ Na mũthuri wena ndatarĩ kangĩ Moko-inĩ njambi wena twana twĩrĩ Na mũthuri wena ndatarĩ kangĩ Twera thimo twaranĩrie mwendwa Iwasigondare ndikuoya ihinda Ndirehoyo mũthĩ ũnyihie ciũria Ndakomba mbao nĩgũkũmisi Ũrĩithi wa Narok Ithe kadadi Na kandũ njambi kanjaire kũngĩra Kĩnjĩre mwendwa kana tũrĩ hamwe Koro nĩ ũthiĩte menya ũrĩa ngwĩbanga Ngorota na hihinywo rototia Koro nĩ ũthiĩte menya ũrĩa ngwĩbanga Ngorota na hihinywo rototia Twera thimo twaranĩrie mwendwa Iwasigondare ndikuoya ihinda Na ndirehoyo mũthĩ ũnyihie ciũria Ndakomba mbao nĩgũkũmisi Etagwo John Jipira Joera thimo Thaa thita muthikiririe tigetie ndagika 10 mucio tugino tana Ino FM thiini wa githaa gia thirika
itago bakaresh nani jitago Kamonde nani toge konyore kana Gex kana GK kana future husband wa many girls husband of many girls but today I want to stick with my Kesaya tatiga gorie kai mwacokanirwo na Kesia it is working we are almost there na mero nyake igwa desi yo wale wa Leon Media Services so okire studio gwika atia okire go suit her sort okire go suit her sort wone kuatia na githugithori kana gikuyu na gikuyu augire atiri okariri kugeria kana no tucokanu kia wega tondu nionete lately I'm doing good honestly lately I'm doing good. Come so hi. Hello. Hi Kesia. Hi. How are you doing? Hi my love. My love, stand down. Suit your sort. You saying you want to come and talk to me live on air? Doe guheaga kila kindu no nduiganagia. Talk to me. Ndauga ndirehe guku ngione aria makunanagia na ndakiona wakarinde but she's not on my league. She's what? She's so under me. Yes. When you wakarinde kana wa muigwete utuko. Ni ahiana akahona. O ni wadiga. Kana ni ahiana akahona. O ni wadiga ugathi kuria. Yes. She has money. She's beautiful. She has a car. And bam bam. Mafurumba. Okay, ni sawa. Besha kaitari nacio gikonyore na niguo go spoilaga. Besa wina cio Kesia. Na niki kigiwendaga. Mafurumba. Ndui no nginya tuke haho nigetha tukire andu kiria ngwendeire tondu andu matikwe andu makuonaga uguo makona kimundu fogothari no matiwe kiria ni utumaga jigue na nikio no nginya tutangathire Kenya ngima makimenye uria ngwendete na ndikuguo no nginya I won't speak with words. Gwaria na rwimbo. Let her. So Kezia the musician. Don't size her. She's a good size. By the dinoka guku ndina makoro wakarede tafadhali. Moje tekira guo hana. Okay, ne Celine Dion. Ohoro Kamonde. Maria Carey. Maria Carey. Ndetia kora kari. Gikonyore amukira runi rwaku. Amukira gatha niwekete. Okay ne. Shania Twin. Ni sangarale. Udore na maitho. Maria Carey. Ndikoro na inyo. Te udore na. Haya, nawe njokire go short. Oh, Kenya the short man. Uko na tabia za kupendeza roho. Tabasamu kupapasa macho. Sauti yako nikisikia pia natulia yanipunguzia hasira nazo. Urembo wako lininasa roho. Siku ya kwanza kukuona kwa macho. Saa moyoni umekwamia siwezi kutania njoo unipunguzie mawazo. And I feel you in my air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. And deep down in my heart I believe unani feel na kufeel hii ni real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao. Wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe na chariwe haha mama baba ni mama watu wanatoa my sister. Ni mama watu wanatoa my sister. Mama ni mama hawa kila kitu Jana wagezo nikada hiyo basi yake. Hata ni mama watu wanatoa my sister. Ndiye mama yao. Igwa Celine Dion. Ndiyo mama. Mama. Wendelia gikonyore ki? Gikonyore wa mbere mwonaga mumu muno guku nja. Maria Carey. No riu Maria Carey uraria riu. Gex ukimurora uguo he's very soft, very tender, he's a very loving man. Na ndahe totenda guku by the way. Titendeo.
Na gikonyore ni mundu nimetenda manjambu tiga ni haria akunekagwo rimwe ni makombe na akerigwo. Gikonyore ni mundu umwe mwendi Ngai muno, ona ni monaga riria arakorwo akĩarĩrĩria ndeto cia Ngai ni akoragwo nginya agikengeria maithori. Aya, do the English one. You want me to propose? I have an English one. Do the ni diginyi na rabo yako yo. You don't have to do two. I see if you're serious. Riu na ni ukunjitikira. Tuine. And I wanna take your name, and I know you want the same. When you hold me, I see the end of a movie. Everyone thinks that we're crazy, and maybe we are. I hate the middle, let's skip to the part when you kiss me. Surrounded by friends and our family, I know we're too young to get married, and maybe we are, but I hate the middle, let's skip to the part when you kiss me. Lukira karata mane rere. Wana naro menya. Kiro kizia tara mane atirere. Men don't throw rap music. Nenye thikagiriria dance hall. Na lenge. Aikora kunyinira riri. Aikora kunyinira marebota riri. Marebota bobingala mbombi. Bobingala. Aikora ina marebota mawe. Ya wala party ya lux. Riwa una matomenya. Orera mundu wako. Mono nyingire box. Reke ngwire umuthi ndirapenya kila kona ya ngoro yaku. Boom say wanna feed the girl them bobby pon. If you laugh see the girl them a bobby put up your hand. You play song for gangster boss plan. All the girl them type play song for the girl wine. Ache big selector a pray you na rookie. Cash the blaze and watch the girl them a should be. Hey, why the girl them a dip it in a dopey wanna fool the man. If you not happy, follow me then. While the show so me glad me come out. Ready select what I talking about. Road me live me na wasi no owes me a ray and a wait pon the sun fake come out gala bobby. Bobby gala bobby. Aya, ito siya daga. Bobby kala Bobby. Alright. Selector. Bobby kala Bobby. Alright then. Girl them on head top a spin like ching. Me have to ask if some of them right thing. Watch that one day with the wire waistline. Watch your body day. Yo, that roko that big. Cock out girl. Go show your talent and skill. Really able wine you what turn on the trail. Like a boss back like grenade. Let me tackle. Gali ya me na lift. Gala da show so me glad me come out. Ready for left. What you talking about? Road me live. Me na wasi no owes me a ray. And I wait pon the sun fi come out. Gala Bobby. Bobby kala Bobby. One love. One love. Am I yours now? Look, she's mine. Wanaruona naro menya na kionde gande arie. Wakarede de arie na rwimbo nake. No isi da biona yako mauta. No isi da biona. How can you express yourself? Okay. Shamora. Wanaruona naro menya na kionde gande arie. Okanywerira nebe omenya gati ne karelita. Anike majero gaine na ore are the zero pogo. Amo heli dia kiatake kegiria ne kaguneka. Amo heli dia kiatake kegiria ne kaguneka. Rakeko uke mukono onage kuyunigire onanyo kidigituire okaga nigimaraga thutha wa gutuba tupio na guteithio neti waki ya wendo wa mamire unene wacoka mucie ya wendo wa mamire unene wacoka mucie nekio mama etahuha sara na nyanerere noe kuhikira gigiuke mwendwa oinye iyo wona tagukua uregaregerie mwendwa ngetia wewere igoro ana hunyoke wendo wĩ sawa unyo a mwĩrĩ tigũkĩgandari wendo wĩ cama kĩrĩrĩ kĩũguni mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa akinya njererũke mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa ikinya njererũke
Oi. Urio Denmark. Arata kama ubore. Rogi urio no wethure. So far wigwo toguo. Ndehikie. Tageithani na kezi ya mumenyane. Oh, ne thaa thita mutiume by the way. And I say no hesitation. Your body is my destination. I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming to you, baby. Hello, baby, can you come over? Like now, loneliness taking over. Me need you tonight, I'm in lover. Give me just one more night. Yeah. Amelie, one more night. Cause I can't live without you. Maya maserera, onjo hete ngolo, nginya ngaririma, nekonyonia wendo. Oyore, ohana riua kiradha, kana mweri wakimakia. Nora inira, tau ni urarora. Ohana njata ya kiwanja, kana mukunga mbira. Anya wakarete. Ohana wega. Weyoreire tariuba rigithua. Umai. We no derira. Nduhana nderaira. Bandure mu. Kamwisho tutana uma. Ndetaga nyamo cia gĩthaka mwendwa rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku Rekania wakarete. Wakarete wa mwisho gwindire we. Oh. Ndio kiumaga. Ndio kiumaga. Inoro mogene montare. Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Inoro miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kĩama gĩa icungwa nĩkĩo kĩa ODM nĩkĩnyitĩte mbaru mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩ kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ KNHRC kana KNHCR kũrĩha ngarama andũ arĩa mahutirio nĩ hathara ya mĩrũrũngano. Gavana wa kaunti ya Mombatha ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtwa kĩama kĩu gĩa icungwa Abdulswamad Sharif Nassir oigĩte mũbango ũcio nĩ ũgũthengia irema nyingĩ iria matũire nacio cia kũhahithio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Araragia hĩndĩ ya kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ cia iftar na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratumenyithia. We want to verify the information so that when we give out the number, it is of victims who have been verified through the various mechanisms. One of the things we've also put in place is an appeals process. Nĩ mĩario ya Clarice Oganga ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KNHCR akĩaria thutha wa kamĩtĩ ĩno kũruta kahinda ga thikũ 21 kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa mateire mĩoyo yao kana makĩgurara mĩrũrũngano-inĩ gũkũ bũrũri mao arĩ mũtaratara-inĩ wa kũheo marĩhi nĩ thirikari. For those who will bring their information and we feel they do not meet the threshold, they have an opportunity to appeal. Na rĩu kĩama kĩa ODM nĩkĩanĩrĩire kũnyita mbaru ikinya rĩrĩ gĩkiuga mbeũ njĩthĩ ingĩ nĩ magurarire na njĩra ya kũhũrwo rithathi na angĩ magĩte mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Ũyũ nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM nĩwe Abdulswamad Sharif Nassir ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Mombatha. Kuna vijana ambao kwamba waliotoka maeneo ya Mkomani waliumia. Kuna vijana kutoka maeneo ya Kisauni waliumia. Kuna vijana maeneo ya Changamwe waliumia. Kila kijana mimi nawapatia nyinyi assignment sahihi kama youth. Mugote milango, munajua ni vijana gani. Tunataka watu wetu wote wapate fidia. Hamna ile ambayo kwamba inaweza kulipa maisha kabla tarehe 6. Abdulswamad akiuga kĩama kĩa ODM nĩgĩkũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno gwetha ũira wa mĩtangĩko yao. And I want the ODM Youth League, na nimeona chairman yuko hapa na the whole team is here. We will talk to the ODM team hapa, muhakikishe muogote milango kabla tarehe 6, tuchukue P3 kama kulikuwa na document yoyote kuonesha kwa watu wetu waliumia ni hawa, na baada ya hapo tuziwakilishe Kenya National Commission for Human Rights.
Tuache wale wengine wenye kuongea hawajui machungu yale ambayo kwamba tulofisikia sisi. Kwa sababu tulipokuwa tunapigwa tear gas sisi, tulipokuwa tunapigwa tear gas kuna wenzetu waliumia. Tulipokuwa pamoja tunapigwa tear gas kuna wenzetu risasi iliwapata. Nasira araragia hĩndĩ ya kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na mbeũ njĩthĩ a kĩama kĩa ODM kuma Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa Rware kũrĩa maobitha borithi kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marethana na mwĩkĩrĩro mũnene wa wĩici wa mahiũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ thutha wa borithi kũhithũkia nyama cia ng'ombe mũciĩ-inĩ kwa mwĩkĩrĩro ũcio cihithĩtwo macini-inĩ ya gũcihehia. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Dennis Otero oigĩte marahithũkirie nyama icio thutha wa kũrũmanĩrĩra na ngari ĩmwe ĩrerĩkana kũhũthĩka gũkua ng'ombe cia wĩici. Icigo cia Kieni na kũrĩa Tetu nĩcio ihutĩtio mũno nĩ wĩici ũcio wa mahiũ. Kupitia kwa usaidizi ya OCS wetu ya Kambirini tuliweza kufuatilia, tukasema wacha hiyo gari vile imepotea tuende kwa ile boma ambaye sisi tulifika kwa hiyo boma na kweli tukathibitisha kwamba ng'ombe zilichinjwa, na ndiposa leo tuko mahali hapa kwa hii boma. Mkiweza kuangalia tuko na fridges kadhaa, nyama kadhaa ambaye tunashuku ng'ombe zilichinjwa hiyo usiku, alafu nyama zikahifadhika katika hiyo fridges inikala ambaye iko na ng'ombe ya Nyeri. Kwa hakika wizi ya mbuzi na ng'ombe iko rampant sana sana katika Kieni East Sub County na Tetu Sub County. Of recent for the last 2 months wengi wamepoteza kupitia wizi, na tukifuatilia hatuwapati, ila tu kugundua kwamba zimechinjwa na nyama zimeuzwa. Kũngĩ kuwa mwĩkĩrĩro wa wĩici wa mahiũ nĩ ũragirwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kanyangai-inĩ kũrĩa ngũrũba-inĩ imwe ya kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũhoro makĩria ugĩte mwĩkĩrĩro ũcio aũbanĩirwo akĩgeria kũiya ng'ombe, ĩndĩ mwene ng'ombe ĩyo athandambu na gwĩtĩkwo nĩ mũingĩ. Kũrerĩkana ekwĩrwo acio maima erĩ, ĩndĩ ũmwe ahota gwĩthara, borithi makĩũria mũingĩ wĩtheme kuoya watho moko-inĩ mao. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we mũndũ twakora oragĩrĩtwo gĩcagi-inĩ kĩretwo Kanyangai-inĩ, na mũndũ ũcio kũrerĩkana nĩ kũiya araiyaga ng'ombe na nĩ kũragwo oragĩtwo na agacino na ndaramenyekana nĩ wanakũ. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo, ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga. Tondũ Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka.
kwa miaka 70 Kenya Seed Company ikoretwo ri muruna wa hakuhi wa murimi hindi ya mahanda hari kurehe mbegu cia gikiro na hitukie ni ataramu. We murimi wikara kure gukuraga macani tukureheire hybrid 6213 6210 na 628 na kukure gukuraga kahua tukureheire H513 517 kana DH04 na kukure guikorokereru ta Murang'a, Kiambu na Machakos gura DH04 na DH02 ugie na magetha maigi. Ningi hurana na kigunyo kia ngoga kana fall armyworm ukihuthira Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Boma Rods kana H628 niguo ugie na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Bewa kila mundu wakitomilo ila nathenga niwe mana kana nimbeza nundu nazia bewa kila mundu wakitomilo naligamba magainiwa mambita bazu naligamba magainiwa mambita bazu nayo mitoto nayo niwa ya mitango nayo mitoto nayo niwa ya mitango namo wachomi namo niwa mambita kasha namo wachomi namo niwa mambita kasha bewa waitando magito bewa waitando magito bewa niwe mana kana nikindu nundu nazia washa kila mundu wakitochoma ila nachoma niwe mana kana nikindu nundu nazia washa kila mundu wakitochoma naligamba magainiwa mambita bazu naligamba magainiwa mambita bazu nayo mitoto nayo niwa ya mitango nayo mitoto nayo niwa ya mitango namo wachomi namo niwa mambita kasha namo wachomi namo niwa mambita kasha bewa waitando magito bewa waitando magito bewa maisha no mwana twilie emagavinda kabakubonda ekamina tuthenganga ila twithayo maisha no mwana twilie emagavinda kabakubonda naligamba magainiwa mambita bazu naligamba magainiwa mambita bazu nayo mitoto nayo niwa ya mitango nayo mitoto nayo niwa ya mitango namo wachomi namo niwa mambita kasha namo wachomi namo niwa mambita kasha bewa waitando magito bewa waitando magito bewa tuikunda tumana wafujo na muno mwana no tuva mundu akakuna tangovu ila twimba tuikunda tumana wafujo na muno mwana no tuva mundu akakuna tangovu naligamba magainiwa mambita bazu naligamba magainiwa mambita bazu nayo mitoto nayo niwa ya mitango nayo mitoto nayo niwa ya mitango namo wachomi namo niwa mambita kasha
wachomi moniwa mambeta kasha bewa bewa waitando magito bewa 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 waitando magito bewa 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 enesisha na bangine olevi wako na milwa ndienda fujo bazuka no kune wambwembwe enesisha na bangine olevi wako na milwa ndienda fujo bazuka no kune wambwembwe naligamba makainiwa mambeta bazu naligamba makainiwa mambeta bazu nayo mitoto nayo niwa ya mitango nayo mitoto nayo niwa ya mitango namo wachomi namo niwa mambita kasha namo wachomi namo niwa mambita kasha bewa bewa waitando magito bewa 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 waitando magito bewa Kwana yenithengana mang'anda meza ya kwandiso mithie mubuka na tulukitwo dila Kwana yenithengana mang'anda meza ya kwandiso mithie mubuka na tulukitwo dila Naligamba makainiwa mambita bazu Naligamba makainiwa mambita bazu nayo mitoto nayo niwa ya mitango nayo mitoto nayo niwa ya mitango namo wachomi namo niwa mambita kasha namo wachomi namo niwa mambita kasha bewa bewa waitando magito bewa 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 waitando magito bewa kihoni kamoda kihoni Dokanamo One lovers De Guadale Evambe We Guadale Olondo Asera Desimoko Una wanti Watamondo Bagato Udia Manganda wewe Tano Mwamba eta wa Alex Kasauka Tombi loweta wapewa wanthi wetu wapewa ni muzeo naku oi wane ha buruguto taiwa ila nathenga niwe mana kana nimbeza nondo nazia pewa kila mundu wakitomilo nathenga niwe mana kana nimbeza nondo nazia pewa kila mundu wakitomilo naligamba makainiwa mambita bazu naligamba makainiwa mambita bazu nayo mitoto nayo niwa ya mitango nayo mitoto nayo niwa ya mitango namo wachomi namo niwa mambita kasha wachomi moniwa mambita kasha bewa waitando magito bewa waitando magito bewa Roro twatha nyondo wa cousins yes way to meta wa akamba baza na kule watu 2989 kuna digimno kamode memitapo ine ona mwe wa Facebook okay Facebook ona YouTube 22989 yes Lilian Nibasha ekodogota gozima man asalimike sana yes wakarede call me now mama ome nekodogota go kehoya nitwa na SMS yaku
Leo Kamonde apike samaki na ugali. Ni rufa za kuma all karao. Na ako na pao. Kabisa. Nethuku wa Thiongo wa Magumu. Arauga Nyandarua County wako mitamboni. Iyo na mudogo itoa masekario kiara jirago geithie. Esther Du arauga pewa kila mundu akidopewa. Merekaja fine. Mwakamenya? Ni ndakamenya. Nikorete muno na karauga ge present right now. Kagaithike sana gakuria kwetu. Esther Du arauga pewa kila mundu. Na muyai wanthi we zawa wanthi we na muyo. Ne asia kuna mbaimbo basi asia hii. Ando alone the meta ile la musumbe. Ni makalikana ni makawona. Ni makona usumbe waetu na metelete musumbe asioke kunde. Amatu wae kuya yulu. Egateyo waruguti ni akugeithia sana nyondo wa Kisololo. Kisololo kiari gitu. Maithikiri. Ikaba metaga maithikiri Kisololo. Na nio ma inventire gafogoro. Gafogoro dikasuma keho koha gasuma. Keho gathondeka ho akonyitithania suma. Na suma sigifango guheto baya tunyitithania. Egasuma ko kagonyoketio. Nio ma inventire gafogoro. Wow. Na nio mohigiriria muno kugaragaria tai. Wow, by the way, muno biacara nyingi cia tairi ungithie kurora ri ni andu acio na nyamuga thondeka nyamuga we love them na ndu gucokia andu aria mori ndu wa bathiete wira by the way bathiete wira na ko mwingi wa fundi to connected ni mundu agitotoma tugakire mamu wa muikamba mutumia ucio ni aturugagira wega biu nganafu no ni thina tukeinuka ri atiriri mwangalie msimbembe hata Msomali sababu mtalumbisha hiyo moja ai matwirire orore piu wirore ndugakue ona Msomali kibahati baya wakinya ikabidi ni ugucokia ureha igwa utahika iria dana ne aruti agati atigithemba no tiothe no ne matiaga maundu ma gwika magitire indo cio ona nguku cikara ku na nginya nyoka ndingiru kouja nginya nyamu ya githakai ndingiru ni moi he mundu wa njira Haiwa Karende Salimia Kamode na Baba Taraji ucio ni gikonyere aza tikikonyere toro gikonyere ti ithe wa Taraji namenya yuti uri etagwo Jessica kuma Ndakaine wa Nyaga kigeithia Baba wa Taraji eko kaokeri ironda muoyo sadi ndukambiriria kwa mwerekero ucio eko Baba wa Taraji utiaragia no afu ndukoya oi tukarekodi mutiaragi na Baba Taraji mutiaragi na Baba Taraji we tondu riri una mutireraga mwana murieri ona ko mutirakiona mutiaragia ndumenyaga where about his whereabout father of your son of your daughter mutimenyaga ni mwethuire rou rwa pewa ni rwanogora muno etagwo Kibe wa Migwi ekundu gwitagwo all kara ati ona twana tuoka tumwitaga ango akendokana ona twanyana tonjetaga ango ne ankoli nitafutie mtu wa kuoa awe na mtoto mmoja na awe Mkamba please. Kwa majina ni Gabriel kutoka Murang'a Makuyu. Agikorwo we Muikamba na we na mwana omwe twandikire SMS ine itu 22989 aikonyo kwenda Gabriel kumurathimo Gabriel atandi Gabriel ucio kwandika SMS nitafutie mtu wa kuoa awe na mtoto mmoja ugo ni uyo arenda mundu wambiririe kiria kidogo arenda kana noko thina nake noko ina tuna anakonda akende itikitie ni ona atiriri
no tangĩũka bakoro matire na mũbira we mũthake enda mũbira mũthake Felix Kĩrĩnya kũgeithia mũno Mburu Matigari asante sana mama kia Jaden nake arajira kũgeithia thank you Tonyi we Donyi arajira kũgeithia asante Joki Muriki nake arajira ko hapa ndani kũndũ gwĩtagwo Shamata me mũtambo-inĩ wega ta wega MC Son kwa gataka KE arajira na kia kodani thank you ndũngĩ gwĩtwo Masikariuki asante na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Mutonyi we Donyi nĩ kũkũgĩrĩte ũhoro wake na Olivia Kefa arajira nĩ atũthikĩrĩirie sana thank you so much Kariuki Musovi wa Gathambe Joan Shike wa Maketaraji Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwi na Philip Kang'ara County Government of Kirinyaga na mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ etagwo Engineer Ndego kana itha wa Gĩthĩnji mwena ũrĩa wa wĩteithia arajira nake nĩ ithuĩ athikĩrĩirie asante John Magie mũtambo-inĩ ona Honorable Safina Kenya Ajui patron no mashabiki mũrĩithi wa Kang'ara nĩ ageithio sana ona Chege Silver Mister nĩa kũgeithia sana na mũndũ ũrĩa wĩtwo Masikariuki arori ithuĩ tũrathiĩ gym na kũrĩ mũndũ ũracaria mũtumia arĩa angĩ magĩthiĩ gym nĩ mũtongoria wa bũrũri ratwĩrire by the way that's a very serious issue body shaming ya kĩkĩro kĩu gĩatongoria itigwo nĩ in general gũtirĩ mwega gũtirĩ mwega in general yani body shaming ya level ĩyo ya presidency na kirathi kia mũndũ gwĩtwo Rigiji owe wabici ya presidency na hinya ũrĩa ĩkuĩte na gĩtĩo kĩrĩa ĩhetwo ũcoke ũkinye handũ ũkinye nĩwe ũrera andũ wĩra wao no kũrĩa na kũnora na kũhũra ndore ngari igũrũ ũkoya Eugene ũkamwĩra mũciĩ nĩ gũtigĩrwo mũtumia anga nĩekire anga ciana ndwĩkaga you get ũkoya ũkauga irake no gũcũnga ndore na kũnorana ũyũ nake ũngĩ anga nĩaire anga mũtumia anga wao anga ciana cia ndigwa anga nĩoragire in fact mũndũ aikorwo na wĩira ta ũcio rĩ si mtu kama huyo anafaa kuwa nini kuwa witness na power ya president yako nayo no umenye mũndũ nĩ mũragani nĩ mũndũ ũiyĩte no kama tu deputy waku ona tũkigenera raia wa kawaida hinya ũrĩa wĩna guo president ũrĩgĩte kũmũnyita nĩkĩ exactly you know what the kind of a crime it is you are not yes kũragana na kũhira mũndũ nĩ oya mũhiki underage amwĩkĩra ihu acoka amuraga na ti ũmwe na nĩ wa confess we na wa confess we mũtongoria wa bũrũri atĩ nĩguo ekĩte tũcoke tuona mũndũ ũyũ nĩ arariũnga gũkũ kawe wĩra waku arĩ ũrĩkũ exactly atĩ nĩ arariũnga gũkũ nĩ kuga atĩrĩ ndũkĩrĩ na ndũrakĩhota gũtũrora ona ũkĩrĩ mũira we mũira ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũheane ũira waku bas you get wĩta mũtongoria by the way ndararĩ wa kĩrathi kĩu arĩ wa kĩrathi kĩu kidogo niĩ ndĩramũthikĩrĩirie ndĩrona ta atarĩ we ira nĩkĩ arekĩte niĩ ndiũĩ no amenya nĩ arakarire nĩ ũndũ wa matũ ambĩte kũrakara the previous ũkĩmahana atĩa no amenya ona mahana ũguo ndabatiĩ kwĩrwo nĩoĩ rĩra rĩkwĩrwo rĩra ndũkawate kwĩrwo kamwanda nĩ mũirũ nĩ njũĩ ndĩ mũirũ no ũranjĩra njĩke atĩa I know I'm Muslim rĩu arabu na tondũ onerwo maingĩ rĩ haha matũ nĩho harĩ thĩna no menya gũkoratuĩka rĩu nĩ ũrĩa ahetwo pressure ndagĩtũhe ũhoro wa SHA atwĩre cia affordable housing atwĩre mathĩna maya twĩnamo ma flooding atwĩre maũndũ macio mothe arakiugire mĩaka 3 nĩ ahingĩtie maũndũ macio mothe o nĩkĩo thaa ici ĩkĩrĩ relax eterere tamu ĩyo ĩngĩ onarĩkĩtie mawĩra marĩa arĩ arute mĩaka 5 rĩ agĩtwĩrire kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩ marĩkĩte mothe marĩa atwĩrĩire nĩ marĩku mothe so etereire tutam ambĩrĩrie wĩra wa next year wĩira ũcio president araheanire ira rĩ na arauga he mũndũ wĩra wake nĩ kũnyitana kĩa hinya akamaboci marute mahu na kuoya atumia wajane na wajane akamatunya indo that is a criminal offense yes kulingana watho wa Kenya ĩni so na president akĩera mawĩra mamwe ta macio rĩ no tũkarigwo ai
Nari oguku. Ai. Ninde akirigirwo kai. Ai. Kairigiria gikona hinya uri kucio. Ai. Oragane. Ahira ne igua tunya ne ito. Nari oguku e mutongoria na. Kwanza ramwalire serial killer. Ete serial killer. Na rĩtwa rĩngĩ aramwĩtaga rĩrĩ ũndũ aramwĩtaga Tucarie ũndũ aramwĩtaga tucarie nyamũ icio ũndũ aramwĩtaga ati cold blooded thief, cold blooded murder, cold blooded nĩ ndũ nĩ mũndũ ũtarĩ na mawĩigwi ona hanini, has no feelings, nĩ mũndũ thakame yake nĩ yahorire, so nĩ ta mũndũ ndareciria rĩngĩ, ndarĩ na emotions at all, ikaitwo cold blooded. Amwe riboti Ngai tũtige na ndeto ici wakarĩte nĩ arakara no tũrauga gũtirĩ mwega tondũ rĩrĩ tuge in fact the thing that the Kenyans are doing is cheering them all. Ũrĩa wĩ mwena wa Gachia Gachagua nginya maroria ũrĩa ũrenda tutamwe Gachia maroria scores ziko ngapi so far no rumanĩte we nginya andũ makoria comeback ya Rigiji ya lini, we can't wait. Nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ mĩario ya politicians maratindĩkana no hatirĩ beef, tondũ nĩ twanona siasa cia Gĩbakĩ, twanona siasa cia mũndũ gwĩtwo Uhuru nĩ maratitimũrana, no nĩ kũrĩ na levels cia gĩtĩo na nĩ kũrĩ na dignity na professionalism. Tarĩu rĩ wa mwega na wa mũru itiguo rĩrĩa waikara handũ wera mũndũ nĩ soprano no acenjie ndangĩcenjia nĩwe weĩkĩrire asa rĩrĩa waikara handũ wera mũndũ matũ make mahana no acenjie nĩwe weĩkĩrire can we argue aya nake mũndũ ũyũ ũngĩ nake agoka mwena wake mũnoru we kũrora no ũgĩthiĩ gym we na kũrĩ kũhĩnja ũngĩkĩrĩa waĩtio nĩkĩo nawe ũngĩrĩa matũ nĩ macokanagĩrĩra ũroraga mbica ya William president ũkĩmũcagũra deputy president you see no some things no ko lose weight but then ikoragwo very sensitive nĩ mũndũ aluzaga weight nginya nĩ ũndũ wa medical condition kana wĩna ũndũ wĩ thĩinĩ waku ũrakũgia ũgakora nĩ wa lose weight, right? So rĩrĩa one attack rĩ you don't know what is disturbing me, you don't know what is eating me, kana nĩ choice yakwa. Nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ siasa no mahũre othe president amatiangi acio angĩ othe but ĩngĩkinya atĩ nĩ body shaming rĩ othe gũtirĩ na professionalism na nĩ maratuonia nĩ gũtũrugĩra nĩ ngũmũrugĩra nĩgetha rĩrĩ na ngũmũrugĩra irio cingĩtũma mũndũ wa cut weight akat wakarĩndĩ nĩ ngũmũrugĩra irio nĩ ũndũ no mũthĩ ndĩrarugĩra andũ aya tungu. Today I'm cooking for those big bodied matunguĩte mĩtwe mũtikabody shame rĩngĩ. I'm cooking for you body tea, I'm cooking for you body slimming things, okay? I'm cooking for you things that you don't need to go to gym. Ndĩramũrugĩra irio wakarĩndĩ within 2 days mũrĩe irio icio wega no kinya mũkat weight na andũ aya ũmũthĩ andũ aya aceke mwarĩa nĩ mwahurũka andũ aya aceke tondũ ici nĩ cia gũciria ũndũ kĩrĩa ũraruga nĩ gĩa gũciria nĩ ũndũ wa handũ ha gũthiĩ gym na andũ a gwĩka atĩa mĩcemanio-inĩ andũ ha gũcũkaga wĩ mĩcemanio-inĩ ũkĩringaga ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu. I'm here because of you. I'm here because of you. Ego brother. Isi mundu taja bwana. Yako. Yeah. Oh na. Oh, I love you, baby. Yeah. Oh, na.
love you, baby. Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzi ya hasira nazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel you in my air when I breathe, I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. Deep down in my heart I believe, unanifeel na kufeel ni real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh baby. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi oh, sisemi oh, sisemi. I've never been here before, somehow I know that this is how it feels to fall in love. Baby, you know I love you, I place no one above you. I need you in my life, forever and ever. You will always have my heart, we're meant to be together, me and you. Oh, me and you. Hey, uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh baby. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi oh, sisemi oh, sisemi. Ito malaika Lorata maudu asuke Nyashinsky. Ato no ndagucokeria nginya kingeti na thutha guonewe. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo baba yao. Ni wewe nachagua, sisemi no. Let me tell you, Maina. Let me tell you, Kamode. Let me tell you, Wakare. Toruge? Toruge. Bas. Hena mundu wani mundu leo gocaragia mutumia ni onire. Basa, uti mundu wa ndekete. Tiga andu marauga arumania acio ni maradakaririe muno. Nego saburanira. Mathakire niliota ndoto usiku, etagwo Kife Mwigwi. Kundu gwitagwo All Crown. Hakuna mzuri. Wa Kenya tukae macho, tusijikute kwa vita. By the way, hauna otauga by the way gutire mwega. Na jara gora kwirire atiriri. Ndio ka ndio na ihira magui. Ihe na magui ri. Siasa mania ri. Ihorithanagia magui. We ukathi ukera sa. Ngui kireana ri. Mahe mahurage ki. Mahe. Ihe ihurage hi. Koro ngui ciohiga. Simenya uri ihuthagirwo. No ciendane. Kariuki wa Laikipia arauga atiriri, the president has played into opposition hands. Njiguire by the way Rigiji akiuga maramwendagira hau. Riu nona hau akinya hakorumana. Hau ni maramwendaga akinye. Riu ni mane ni akinya haria marendaga. Riu ni kumburana. Riu kuma haha ni hapa kwa hapa. Ewega. Tukuigwa maundu maingi. Tuna
mwaka ũmwe na kĩndũ mĩeri ta ngora twĩkire Rigiji araugire kũmũgia mĩeri 15 mwĩrire 15 months nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona atĩ agenda itũ nĩ gũkũgia ti gũkoma wĩna mbia nyingĩ no tũrĩkoma twĩ gũkũ serious? It is very serious. Aramwĩrĩire 15 months. You can be sure. Ũkorwo wĩ sure gũtirĩ gũkoma twĩgwa nĩ ũndũ waku twĩ haha tũkũnyarire na rwĩmbo rũina gwatĩ nĩ ngũtũra njambagia maina mekĩra anga nĩ methu kwa nyendete jo na geitheke senator na Rigiji arumenyete wa Dubai wa senator wa Nyandarua beste itu mũno ina gwatĩ arumenyete gũtũra hĩndĩ Grisete mararĩ handũ na Ruto Grisete akĩina rwĩmbo rũu rĩ akinya hau gũtũra rĩ Rigiji akĩmwĩta cokera hau ndagwĩkĩra Ruto gũtũra njambagia Ruto nginya rĩrĩa ngaku Kojate hamwe na arĩa mamu mathu taina tondũ na ciugo gũtũra njambagia Ruto nginya rĩrĩa ngakua tondũ atĩ hamwe na arĩa mamu magathutha tacokera rĩngĩ hau Grisete nĩ gacagua na nĩguo mehĩtĩte nĩ mwĩhĩtwo wao ciugo icio cikĩrĩ cia mama maragĩrutithia wĩra no mĩeri 15 thutha ũyũ amenye harĩ amenye be informed matũ nĩ tũkwara nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria tũtirĩ tũroka njuĩrĩ-inĩ ngothi-inĩ tũroka tumesukuma yeye akianza saa hii masikio unaona venye imeka nginya kanyito nyathĩngĩretha nĩ kũruga mũthĩ ndĩrenda kũmũrugĩra rĩrĩ nĩ ũndũ wa inyuĩ atungu yaga kũndiru na body tea yanyu nĩgetha mũtige kũcambio na irio ici cikũheo nginya heshimiwa othe Rigiji nĩ ekũrĩa Matiang'i no kinya arĩe Eugene Wamalwa no kinya arĩe Wakarĩndĩ nĩ ũrarĩa refari Mũgĩkũnjũ anakura refari ona Ndĩritũ Waihũra ici nĩ ararĩa mũndũ ũngĩ ũrarĩa irio ici refari kidogo ndekũrĩa mutigũcambio rĩngĩ mutingĩcambio rĩngĩ Mercy Kariuki nĩ ararĩa mũndũ wothe ici rĩu ũmenyeti ũmũthĩ tigũcagũra ndirathaithanĩra irio you have to eat bata nĩ ũramenya na nĩ ũramenya wacũnga you have to eat wathiĩ wakorwo nĩ warangara tiri akorwo nĩ thiũrũrũkaga igima hua ĩgacoka ĩgoka haha he 30 ĩgakorwo nĩ 130 ũkwenda kiro kuma cigana mũndũ wothe ũramenya wĩna 80 and above ici nĩ ũrarĩa thi ũrakura tũrarĩa gĩtheri turugire mũnene I'm ready gĩtheri nĩ ndĩratherũkĩtie ira nĩ ũndũ tondũ gĩtheri kĩna mboco nĩ gĩtheri kĩa mboco nĩ ndĩragĩtherũkĩtie ira ũguo kĩrĩndĩ na nĩ twĩna manyeni nĩ maingĩ na nĩ tũgwĩkĩra gĩtheri kĩu nĩ gĩgwĩkĩrwo mũcere nĩ ũndũ wa starch mũcere nĩ ũkoragwo na starch haya gĩtheri gitũ nĩ twekĩra harĩa maguta tũtingĩhũthĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna maingĩ maguta marĩa mwĩna mo tũtingĩhũthĩra tũtingĩongerera harĩ tũkũmũnina na maguta ĩno nĩ thaburia riko twĩkĩre kĩ gĩtũngũrũ tũgũtwĩkĩra maguta tũtigwĩkĩra maguta tũgwĩkĩra gathubu kanini ga gĩtheri kĩhĩe itĩrĩra gĩtheri kĩu hau gĩtheri ĩkĩra cumbĩ na wĩkĩre cumbĩ mũingĩ nĩ wekĩra cumbĩ ongerera kagata ĩkahũraga maguta igata nĩ rĩega mũno na maguta igata reke rĩingĩhe biribiri 4 biribiri tũrarĩa nĩkĩ nĩ ũndũ wa mboco nĩ ũndũ wa gas tũtige gwĩka atĩa biribiri 4 ici itirarĩa mũhũne ici nĩ ndawa rĩu biribiri 4 hena matharũ na gĩtheri na nĩ twekĩra cumbĩ na nĩ mwekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo biribiri kumania na hau ĩkĩra maĩ reke itherũke ndagĩka ta 5 irio ici itherũke ndagĩka ta 5 gĩtheri nĩgetha biribiri ĩrute thubu wayo na igata rĩkue hena nyanya aca gũtirĩ nyanya nĩ inoragia
nyanya nĩ inoragia rĩu hatirio nĩ ndawa mũtigacambio rĩngĩ ĩkĩra thubu mũingĩ watherũka rĩ oya mũcere tiga kũthura mũcere twĩ na ihenya mũcere ũcio ndũgathurwo nĩ mwega nĩ mũtheru itĩrĩra o ũguo na white ciaguo reke irio icio itherũke citanahũa rĩ itikarekwo ihũe tondũ citigũhana tarĩ irio ongerera mũtũngi wa maĩ thubu ũngĩ thubu nĩ wĩingĩhe andũ aya nĩ Agĩkũyũ ona tiga rĩu nĩ Matiang'i ũngĩrega rĩ na Eugene rĩ aya angĩ nĩ moĩ icio nĩcio irio citũ ũmere rĩu hatirĩ na ũhecimiwa haha atĩ gũtirĩ atĩ ũhoro atĩ nĩ ũhote kwĩgũrĩra atĩ irio cia goro bata nĩ ũramenya wĩna kiro bata nĩ ũramenya wĩ 80 and above na waikara thĩ nĩ gũcũnga na waikara thĩ nĩ nona na irio ici gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũka haha na ikorobia ai nginya ikondo nĩ rĩnoragia aca nĩ gũtirĩ gwĩkĩra ti andũ inoragia aca nĩ inoragia ikorobia no ĩrĩ na maguta aca nĩ healthy fruits gũtirĩ matunda mũkũrĩa thubu mũke na thani mwĩkĩrĩirwo irio ici nĩ tũgwĩkĩrĩte matharũ wĩkĩre hau matharũ na matigatinangio wega reke matinangio ũguo mahũrahũrwo ũguo me magima nĩ mega ũkarĩa kĩmwe mũcina nĩ akũrĩa accumist onake nĩ ekũrĩa chairman ndakura chairman lazima ukure ici nĩ irarĩa nĩ ũndũ wa kũnyihia we ũrarĩa thani ici niĩ we kwanja we ukwenda no nego I know you are just behind me ndenda kuona list ya mũndũ wothe ũrarĩa mũndũ wothe ũramenya haha ti atĩ ndĩrĩ kũrĩa ti torĩa mũrekaga irio ici ingĩ we nĩ kĩũrathiĩ we Jomo uma we ndũrarĩa kana thani haha we haraini-inĩ kiro thate itira Joy ehera haha kiro thate itira mũgĩkũnjoka ũka mũgĩkũnjo Ndĩritũ Jeff ehera haha Jeff kuria toka hapa mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũnjo raraini ona mũndũ Ndĩritũ ũka nĩ irio rarega ũka haha mbere kwanza ũkunja wewe uwekewe na muongererwo thubu Kamau akang'ethe ũka nĩ akinyĩtie eni akĩrĩ kũrarora ũka Kamau akang'ethe we gavana Rigiji nĩ gũthiĩ ũrathiĩ Rigiji muita na Kiswahili ita wa mali wa Eugene akuje mkule Matiang'i lazima akule nũngĩ ũrarĩa wakarĩte nĩ thani ũrarega kuoya thani igĩrĩ wakarĩte chukua sahani mbili Mase Kariuki kura lazima mukule mũndũ ũngĩ ũkũrĩa gũkũ rĩ gũkũ mũndũ ũngĩ ũkũrĩa ribari nĩ ekũrĩa tũnini harĩa arorete nĩ hau hagũcũnga ribari Jeff Koinange kuja hapa ukule chakula Jeff Koinange nĩ arabatara kũrĩa mũno no ũyũ ũheanaga nikiaga sorry lazima akule ndoe ũcio nĩ ararĩa mũndũ ũngĩ we mũthikĩrĩria we ũramenya wĩna 80 and above ũke na thani na gĩkombe gĩa thubu nĩ mũingĩ tũrekĩrwo gĩkombe kando thubu nĩ kando na nĩkĩ matabangĩte ikombe harĩa matibange ikombe Jomo hera hau rehe ikombe icio cai nĩ ũteithagia andũ kĩo cai reke ndĩmarugĩre gacai ka naihenya gacai tondũ mũgĩkũyũ no kinya arĩa anyue cai tondũ kwĩna rita ya iria rĩ rita ya iria thaburia ĩno ya gũkũ 22989 me gũkũ rita ya iria thaburia ĩno twĩnayo ndĩngĩigana rita ĩrenda thaburia ya itũra rita ĩmwe yarĩ kũra thaburia ya itũra yũke ĩkĩrwo iria na maĩ mĩtũngi ĩna mũke na gĩkombe mũndũ ekĩrĩirwo gũtirĩ cukari nĩ nduvia nĩ ũndũ wa iria kũingĩha ũyũ wĩna kiro 95 songa pale ũkana thaburia igĩrĩ thani igĩrĩ ongera biribiri nĩciongererwo igĩrĩ tũgũkĩrĩte inya marauga nĩ wanyihia biribiri tũgĩkĩrĩte biribiri inya nĩcigĩũkia ingĩ inya ciongererwo ingĩ inya no kinya andũ marĩe Esther Dunya ararĩa Esther Dunya kũrĩa tũnini ndĩ mũĩ mũndũ ũgũbatara irio nyingĩ nĩ Mase Kariuki na Lilia nĩ mbaca ndagĩte naite moke na thani tũrahinga ũguo mũthikĩrĩria in a few 22989 araini itũ ĩci yarĩ kũrĩa nginyĩte kuona ũrĩa Ndĩritũ ekũnyita thani
kai thubu wake ni waingia hai thubu wa Nderi ni waingia Nderi to nyita thari wega nyita thubu ongererwo ngi Nderi tenda nginya biribiri imwe tari nduge ya gukari Nderi tekwenda akarie nginya biribiri mathuti make tia waitereria thubu we mena Michael Jenga ndwira Michael Jenga nyite thaburia thani wega thubu tio iteka Nderi tu ara iraini na murie mucokere we tiga Michael Jenga guitereria thubu thuti no kinya murie nikira na gweta hekithia kama uaka ngethe moge konjo ndo tiga kora mucokere irio wira kama uno gukerura wi nenda waria cuhite no thubu ongererwo ngi kama uaka ngethe ni uciurenda wewe gacagua ni gutahika urenda gutahika ngera irio Joy Wama Sharia ne wangenia onjerete ate ne maririkana gaciana ngwera tikeronda kana cigo cia managu onire ate ndongekora we monini gwetonda ndiokiana nogo ya njamba uthamanagia na mĩri Yarendeke karagita te hunyokere gecagi mucirerie waku angianga yake ugarurania Kaya nyenda konyenda rora ciana no irakora karorore itenderete ni kuigua wega ni nyina ndukire njamba gukomaneta korogota wethikireria wega gituoka Rebororo rwa Joy Wama Sharia tugaka gaito gwiciarira by the way ni brand new no gethie YouTuber ni okorwona wathie YouTuber andika Joy Wama Sharia rwetagwo nogo ya njamba but you are playing it in a few todo tha mugwanja itigetie dakika 8 na ikehanda tha mugwanja ng'ang'a wa Njoroge anakam sindio Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Right, ikihanda tha mugwanja ni ukuigua ati President William Ruto kuga kuri na atongoria mena udai muno wa gutheremia ukabira bururi-ini uthiite wega muno munene wakwa akinyirira hau Professor Kindiki gutetera President William Ruto na wici wa mahiu kweheriria kaunti-ini cia Nyeri na kuria Kirinyaga ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi riu tukomane thutha wa ndagika 8. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithare handa. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Mapilot kwa shabiki.com mathiete na mbere na kwihotanira makirima besha mobukia ndege kinyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Achieng na yatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini si kitu ya uongo. Hii pesa napanga ku expand biashara yangu, alafu ni
nilipia watoto wangu school fees, nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao, betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yaku iguru makiria na utuike muhotani wa kimajika kia besha. Yuthige kiti kia domo takinyiti meka 18. Ciuthi no gukwire meciria, thaka na wigiririki. Shabiki.com ni hitukine ga telefone BCLB license number PG 0001082. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mafati makura rehero hari ori guothe bururi-ini hatari marihi no akorwo rariha no kue mafati maku moya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu umuthi kugerera 0746667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Eure nona thufuria matigia haria ucio ni makaria rucio ngamarugira cia kuingata urimu ni daimono turo twina cio watuika ona tutarete ici ri rĩu ucio nĩ ngamacariria kĩndũ kĩngĩingata daimono. Nake mũnini wake amwĩra Kidore nĩ ũreka wĩra wega, nĩ ũraruta wĩra mwega, mere biũ nĩ anoru wambie na sinzia kwa kitanda. Hai kwaria ruga kama ndo sinzia geko dauga sinzia kwa kitanda ndakuwa kwa mkutano kira na Meri wanasinzia kwa kitanda kali kama ndo sinzia geko muda sinzia wĩra-inĩ nasinzia kwa kazi ndugatha ya Ngai mũturi wa mũiro mwega murata witũ na uge waku nĩ ũkoragwo very important tondu undu wa mbere mutungatiri niguo ni ũraigua mĩario na njuge atiriri nĩ ihinda rĩkinyĩte tucoke baranginyo na atongoria onao meite kamucemanio nĩ tondu micemanio ona rĩa tũrathire tũroga nĩ indo tũrahingũrĩrwo mabarabara manyũmba ngaki no irumi ingĩ by the way ibatiĩ gũkorwo ikiuma tũnua twa atongoria ta rĩu wabici ya president nĩ wabici ya gũtĩo mũno ona ĩkaire gĩtĩ kĩu nĩ wa gũtĩo mũno na njikanĩrio ya mĩario nĩ ya gũtũconora matukũ maya tũratũra matukũ maya ma social media ona nĩ kĩrema kũrĩ mĩtũrĩre ya nginya ciana iria tũrarera nĩ kũmonia atĩrĩrĩ mũtigirĩtio na inyuĩ kũrumana no mũrumanage no mwĩranage ũru no mũikanagĩrie ciugo cia mĩario na campaign nĩyo mareka na nĩyo maragĩka ĩbatiĩ gũkorwo ya maũndũ marĩa twĩkĩte na marĩa tũgeka no ti ũhoro wa irumi ti ũhoro wa kũrumana gũtumũra kanua hingo ciothe gũtirĩ kiugo kĩa kĩrĩma kanua gaku no gagũtũruma na gagũikĩria atongoria mĩario no body shame na nĩ kĩũndũ kĩũru mũno by the way mĩario ya body shaming ti mĩega ona hanini tondu yanatũma andũ merute muoyo yanatũma andũ morwo nĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩro mũtũrĩre-inĩ meyage na memene so nĩ atĩ rĩu nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya Kenya no ũgatuĩka mũtongoria no ũtagatuĩka mũtongoria no mũhaka rĩu tiga tũtigathurage andũ a gũtũruma ĩkorwo ũguo mararuma no enyeweri ona ithuĩ no magatũruma atĩrĩrĩ hagĩtwo mũndũ mũnoru-rĩ ndũĩ tiacio ndũĩ ndĩho ndĩwĩho hagitarwo matũrĩ haya tarora makwa nĩ mabage yes nĩ kũrumwo tũrarumwo nĩ tũtige kũrumana na tũtige kũrumwo ta mũingĩ na rĩu twĩta mũingĩ rĩu tũhingũre maitho na tũmaracũrie rĩu twakinya handũ twĩrwo twĩna ndaimono rĩu kwĩna ndaimono nĩguo twĩnacio rĩu-rĩ tũgĩũke tũrutwo andũ rĩu ũkiuga atĩ no mũhaka ũheane solution ya ũndũ ũcio tũkũrutwo atĩa icio twĩnacio ĩni tũkũrutwo atĩa nũrutanaga ndaimono rĩu nĩ tũhoe mwathani tũhoe mehia tuge ciume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ciũmbũke ndaimono ciũmbũke otho nake nĩ aratuĩka apostle nĩ egũcingata aratuĩka apostle rĩ augire auma-rĩ kamũroraga kĩandũ aya mũgĩtua andũ atungatĩri ũcio ndaratuo nĩ gwĩtua ona agĩtuaga-rĩ ona andũ makĩroraga arũmĩrĩri andũ mecirie kerĩ
Mandu mecirie keri. Ona hana gwekire na romereria ingi. Ariko. Aige muno. Ariko. Kwina marauga atiriri kiria ahuthagira hiria nduru. Iriko. Ndokurumana ni gutuha. Karibu Dugata. We wanted your words. Ndugatume onawe. Umupashe. Ndogeretwo kumwira. Wacha kusinzia kazini. Kwa kitanda. Karibu Dugata. Always a pleasure. Thank you. Asante. Sawa, nitamuherudha. Thank you. Kamonde wewe ndo kasinzia kwa kitanda.